Uyu ni uhoro mwega uria wandikirwo ni Mathayo. Mathayo gicunjĩ kĩa mbere. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo uhoro wa rũciaro rũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Iburahĩmu oimire. Iburahĩmu nĩwe waciarire Isaka, nake Isaka agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara Juda ona ariũ a ithe. Nake Juda agĩciara Perezu na Zera, na nyina wao arĩ Tamaru. Nake Perezu agĩciara Heziloni, nake Heziloni agĩciara Ramu. Nake Ramu agĩciara Aminadabu, nake Aminadabu agĩciara Nahason. Nake Nahason agĩciara Salimoni, nake Salimoni agĩciara Boazu, na nyina arĩ Rahab. Nake Boazu agĩciara Obedi, na nyina arĩ Ruthu. Nake Obedi agĩciara Jesi, nake Jesi agĩciara Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki. Nake Daudi agĩciara Solomon, na nyina arĩ mũtumia ũrĩa warĩ o mbere wa Uria. Nake Solomon agĩciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agĩciara Abija. Nake Abija agĩciara Asa, nake Asa agĩciara Jehoshafatu. Nake Jehoshafatu agĩciara Joram, nake Joram agĩciara Uzia. Nake Uzia agĩciara Jotham, nake Jotham agĩciara Ahazu. Nake Ahazu agĩciara Hezekia, nake Hezekia agĩciara Manase, nake Manase agĩciara Amon, nake Amon agĩciara Josia, nake Josia agĩciara Jekonia na ariũ a ithe hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo magĩtwarwo Babylon. Ona andũ marĩkia gũtahwo magĩtwarwo kũu Babylon, Jekonia ũcio agĩciara Shealitieli, nake Shealitieli agĩciara Zerubabeli, nake Zerubabeli agĩciara Abihudu, nake Abihudu agĩciara Eliakimi, nake Eliakimi agĩciara Azoro, nake Azoro agĩciara Zadoku, nake Zadoku agĩciara Akimi, nake Akimi agĩciara Eliudu, nake Eliudu agĩciara Eliazaru, nake Eliazaru agĩciara Mathani, nake Mathani agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara Jusufu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Jesu, ũrĩa wĩtagwo Kristo. Noguo njiaro ciothe gwata Iburahĩmu kinya Daudi nĩ 14, ningĩ gwata Daudi kinya andũ matahwo magĩtwarwo Babylon nĩ njiaro 14, na ningĩ gwata andũ matahwo magĩtwarwo kũu Babylon kinya Kristo nĩ njiaro 14. Rĩu-rĩ, gũciarwo kwa Jesu Kristo gwatariĩ ũũ: nyina Mariamu orio nĩ Jusufu matanonana akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ aarĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ-rĩ, ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩũgagatua Jesu, nĩũndũ nĩwe ũkaahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mekirwo nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinyie rĩrĩa oigire atĩrĩ, onei, mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani aamwathire, akĩhikia mũtumia wake, na ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ, agĩgatua Jesu. Mathayo gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarĩirwo Bethilehemu itũũra rĩa Judea matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩtũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgooce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio akĩigua ũũru,
we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake agikiungania thijiri ngai aria nene othe na andiki marwa akiridi akimoria haria Kristu agaciarirwo nao makimwira ni Bethlehemu itora ria Judea tondu ni kwandiketwo ni munabii uu nawe Bethlehemu okuburuli wa Juda tiwe uria munyinyi muno wathani ya Juda tondu ri ni kuri ugukoima uria ugathanaga uria ukarithagia andu akwa a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire, akĩmatũma Bethlehemu akĩmeera. Thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona, cokai mũũhe ũhoro, nĩgetha na niĩ thiĩ ngagatuĩrie ndundĩ kagooce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio aamerire magĩĩthiĩra, na rĩrĩ, njata ĩrĩa moonire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere, o nginya ikiruga maiguru ria haria gakenge kau kari. Na umona njata iyo magikena gikeno kinene muno, magitonya nyumba makiona gakenge kari na nyina Mariamu, makiiguithia thi magikagosha, makihora indo ciao cia goro magikarutira iheo, na cio ciari dhahabu na ufumba na manemane, na tondu wa gukanio ni Ngai na kiroto ati matigacokere kuri Herode, magicoka bururi wao na njira ingi. Nao mainukari, muraika wanga ya kiumirira Jusufu kirotoini akimwira. Okira, woega kenge gaka na nyina, murire Misiri. Mugaikare kou kinya hindiri anga kuira musoke. Niundu Heronde ni alisari ya gakenge gaka akora gibie. Na akia gigiukira, akioya gakenge na nyina utuku, magithie Misiri. Magitura kuo kinya hindiri ya Herode ya kuire. Nigetha kigo kiria kyoigirwo ni mwathani na kanua ka munabii kihigio riria oigire uu. Nindetire muru wakwa oime Misri. Nake Herode ona ati ni ahenirio ni andu acio ogi a njata akirakara muno. Agituma andu akiuragithia tuhii tuothe twa kuu Bethlehemu na andu ere ciothe ciakuo turia twakinyitie miaka iri ona turia twari tunini kurituo kuligana na ihinda rĩrĩa oririirie wega kũrĩ andũ acio ogĩ a njata. Hĩndĩ ĩyo ciugo iria cia Jeremia ũrĩa mũnabii ikĩhingio rĩrĩa oigire atĩrĩ, he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũcakaya na kegi, Rakeli akĩrĩra ciana ciake akĩrega gũkirio tondũ itirĩ ho. Na atĩrĩrĩ, Herode akua, muraika wa mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri akĩmwĩra, ũkĩra woe mwana na nyina mũthiĩ bũrũri wa Isiraeli, nĩ ũndũ andũ arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Nake agĩũkĩra akĩoya mwana na nyina agĩthiĩ bũrũri wa Isiraeli, na rĩrĩa aiguire atĩ Arikelau nĩwe ũrathamaka Judea ithenya rĩa ithe Herode, agĩĩtigĩra gũthiĩ kuo. Na arĩkia gũkanio nĩ Ngai na kĩroto, agĩthiĩ ndwere cia Galili. Agĩkinya itũũra rĩtagwo Nazareth, agĩtũũra kuo, nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa waririo nĩ anabii atĩ, nĩ agetagwo Mũnazari. Mathayo gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Matukũ maciori, gũgĩũka Johana ũrĩa mũbatithania akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea akiugaga atĩrĩ, wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ rĩ, ũcio nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra, na nĩ eyohaga kamũkwa njohero. Ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Na hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona andũ a Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jordani makiuma kwao, magĩthi kũrĩ we, nao makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordani makiumbũraga mehia mao. No rĩrĩa onire Afarisai ona Asadukai aingĩ magĩũka kĩbatithanio-inĩ gĩake, akĩmoria atĩrĩ, ciana ici cianduĩra, nũũ wamũkinyĩirie inyuĩ ũhoro atĩ mũrĩre marakara marĩa magoka? Nĩ ũndũ ũcio ciarai maciaro maringaine na kwĩrira, na mũtikeĩrage na ngoro cianyu atĩ ithe witũ nĩ Iburahĩmu. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ Ngai ahota gũtũma ciana cia Iburahĩmu ciume mahiga-inĩ maya.
na rĩu ithanwa nĩ rĩrĩkĩtie kũigwa itinene cia mĩtĩ tondũ wa ũguo mũtĩ ũyũ wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo temagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Niĩ rĩ ndĩmũbatithagia na maĩ nĩguo mwĩrire, no rĩrĩ, ũrĩa ũgũka thutha wakwa arĩ na hinya kũrĩ niĩ, na ndigaine niĩ ndĩmũkuĩrĩre atũ ciake. Ũcio rĩ nĩ akamũbatithia na Roho Mũtheru o na mwaki. Gĩtarũrũ gĩake arĩ nakĩo guoko, na nĩ agatheria o wega kĩhuhĩro gĩake, na acokererie ngano ikũmbĩ rĩake, na acine mũngũ na mwaki ũrĩa ũtangĩhoreka. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ oimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akabatithio nĩwe. Nake Johana nĩ endaga kũmũgiria, akĩmũũria, niĩ rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũka kũrĩ niĩ atĩ? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩrĩire na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Mathayo gĩcunjĩ kĩa inya. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake aniina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya o na ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahutie. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo wee nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia gathũrũ mũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, okorwo wee nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, o na ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o na riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũgooce. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ, tiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagia andũ ũgoocage Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Na rĩrĩa aiguire atĩ Johana nĩ anyitĩtwo, akĩeherera agĩthiĩ bũrũri wa Galili, akiuma Nazarethi, agĩthiĩ agĩikara Kapernaumu, itũũra rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ na iria, ndwere-inĩ cia Zebuluni na Naftali, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii ikinye, rĩrĩa oigire atĩrĩ, bũrũri wa Zebuluni na bũrũri wa Naftali, kũrĩa kũng'ethanĩire na iria, mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani, Galili kwa ndũrĩrĩ, andũ arĩa maikarĩte nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, na arĩa maikarĩte bũrũri wĩ gĩkuũ na kĩgunyĩ-inĩ gĩa gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Gwata hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ aambirie kũhunjia ũhoro akiugaga, wĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩhĩirie. Nake Jesu agĩthiathia ngahari-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona andũ erĩ a nyina ũmwe, nao nĩ Simoni ũrĩa wetagwo Petero na Anderea mũrũ wa nyina. Magĩikia rũgara rũnene rwa ndigi iria-inĩ nĩ ũndũ maarĩ atahia cio ngũyũ. Nake akĩmeera, ũkai mũnũmĩrĩre, na nĩ ngatũma mũtuĩke atahi a andũ. Nao magĩgĩtiga ngara icio cia ndigi o hĩndĩ ĩyo makĩmũrũmĩrĩra. Na oima hau athiathia-rĩ, akĩona andũ angĩ erĩ a nyina ũmwe, nao nĩ Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina, marĩ marikabu-inĩ hamwe na ithe wao Zebedi, magĩthondekaga ngara ciao cia ndigi harĩa ciatuĩkĩte. Akĩmeta, nao magĩtiga marikabu o hĩndĩ ĩyo o na ithe wao makĩmũrũmĩrĩra. Nake Jesu agĩcanga Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai,
na akihonanagia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria andũ marĩ nacio. Nayo ngumo yake ikiyũra bũrũri wothe wa Suriata, na andũ makimũrehera andũ arĩa othe arwaru, arĩa magwatĩtwo nĩ mĩrimũ mĩthemba mĩthemba, na arĩa maturagwo handũ na handũ, na arĩa marĩ na ndaimono, na arĩa marĩ na mũrimũ wa kũng'irang'ira, o na arĩa marĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Nake akĩmahonia othe. Na andũ aingĩ mũno moimĩte Galili na Dekapoli na Jerusalemu na Judea na mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani magĩkĩmuma thutha. Mathayo gĩcunjĩ gĩa gatano. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka kũrĩ we, agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ, "Gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩgũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkenarĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩgũkorwo nĩ makahũnio. Gũkenarĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩgũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Gũkenarĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩ makona Ngai. Gũkenarĩ nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire, na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ, nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata o na wakĩ, no gũteo ũteo na ũranguo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ, rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia, no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ o na thĩ gũgaathira, hatirĩ kairia ka ii kana gakururo ga tii gagaathira watho-inĩ o na rĩ, nginya maũndũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, o na rĩ nyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩ maiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio, ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki marũa o na wa Afarisai, mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ o na atĩa. Nĩ mũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩ merirwo ũũ, ndũkanoragane, na mũndũ ũrĩa ũkoragana no kinya atuĩke wa gũciirithio. No niĩ ngũmwĩra atĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe, no kinya atuĩke wa gũciirithio. Ningĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe, wee ndũrĩ bata, nĩ agatuĩka wa gũciirithio nĩ kĩama. Nake ũrĩa ũngiuga, wee wĩ mũkĩgu, nĩ agatuĩka wa gũikio mwaki-inĩ wa Jehanamu. Tondũ ũcio-rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ kĩrutĩrwo Ngai, na hĩndĩ ĩyo wĩho, ũririkane atĩ mũrũ wa thoguo arĩ na ũndũ nawe, tatiga kĩheo kĩu gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ wambe ũkaiguane na mũrũ wa thoguo, na thutha wa ũguo ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo gĩaku. Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra, nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri ciira, nake akũneane kwĩ mũnene wa athigari, ũgaikio korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, ndũrĩ hingo ũkoima ho o na atĩa ũtarĩhĩte thiirĩ ũcio hatarĩ gathendi gatigarĩte. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, ndũkanatharanie. No niĩ ngũmwĩra atĩ,
o mundu o wothe ungirora mundu wa njana amwiririe ni ariketie gutharia nake ngoro ine yake na riri kungituika atiritho ria kuria urio ni ria gukuhingithia rikure urite ni gukorwo ni kabakega kimwe kya mwiri waku kiure we mwiri waku wothe uikio jehana mwini na kungituika atiguo kwaku kwa urio ni gwa gukuhingithia gutinie ugute ni gukorwo ni kabakega kimwe gyaku kiure kwe mwiri waku wothe utwarwo jehana mwini ninge ni kweranirwo u ati o mundu uria ungita mutumia wake ni amuhe marwa ma gutigana nake no nie ngumwira atiri ati o mundu uria ungita mutumia wake tiga o undu wa utharia ni egutuma atuike mutharia na ninge o mundu uria ukamuhikia hindi o atetwo ucio no atuike ni atharitie ninge ni muiguite ati andu aria atene ni merirwo u ndukanehite na mathara indi no muhaka uhingagirie mwathani mihitwa iria wihitite no nie ngumwira ati mutikanehite ona atia mutikanehite na iguru ni undu nikuo gitigia uthamaki kia ngai ona kana wihite na thi ni undu nikuo giturwa kia makinya make ona kana na Jerusalem ni undu nirio itura ria muthamaki uria munene ninge ndukanehite na mutue waku ni undu ndungihota gutuma rucuire rumwe rwerue kana ruire no mukiaria ri ugagai u en asha asha na uria ukirite ciugo icio umite kuri uria muru ni muiguite ati ni kweranirwo u ritho riumage ritho ona igego riumage igego no nie ngumwira ati mutikagiane na mundu uria muru no riri mundu wa gukugutha ruthia rwa urio muhugukirie ru runge naruo na mundu wa kwenda gucira nawe agutunye nguo yaku ya thiini munengere ona ya iguru nayo na uria unge gutwara na hinya uthie nake itina rimwe thie nake meri o mundu ugukuhoya kindu muhe ona uria unge enda kuohora kindu kuri we ndukana muhutatire urege ni muiguite ati ni kweranirwo u endaga mundu wa itura rianyu na uthurage mundu wi muku nawe no nie ngumwira atiri endagai andu aria mari muku na inywe na muhoyagire aria mamunyariraga nigetha mutuike ariu a ithe wanyu uria wi iguru tondu ni atumaga riu aria kerera thiri andu aria oru ona aria ega ningi ni oiragiria mbura aria athingu ona aria aganu ni undu akorwo mwendagwo aria mamwendaga inywiri ni ngathweri kumuonaga ithie etiambia cia igoti matiikaga uguo onao na ningi akorwo mugeithagia o andu anyu mukirite andu aria angi naki githi andu a nduriri matiikaga uguo onao tondu ucio na inywi no mwagirire kuna ta uria ithe wanyu wi iguru agirire kuna. Mathayo gicunji gia gatandatu. Wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio ni gukorwo mweka uguo mutiri na ngatho mukona hari ithe wanyu wi iguru ni undu ucio riria ugwika ciiko ciatha tiga kuhuhithia coro mbere yaku o ta uria hinga ciikaga thunagogi-ini ona njira-ini nigetha ikumagio ni andu ngumwira atiri na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio no weri riria ugwika ciiko ciatha ndukamenyithie ona guoko gwaku kwa umotho uria guoko gwaku kwa uria ugugwika nigetha ciiko ciaku ciatha ituike cia hitho-ini na thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu ngumwira atiri na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho na ninge mukihoya ri tigai kuhutaga ta uria andu aria anduriri mekaga ni gukorwo o megeragiria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno no inyuiri tigai gutuika tao ni gukorwo ithe wanyu ni oi maundu maria mamubatairie mutana muhoya
ni ondo oshiori, inywe hoya gayo. Ithe witu wi iguru, rietwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we, ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na uturekere mathire maitu, o ta uria ithwe turekagira aria mari na mathire maitu. Na ndugatutware magerio-ini, no kuhonokia utuhonokagie uru-ini. Ni undu uthamaki ni waku, o na hinya, o na kugocwo, tene na tene. Amen. Ni undu akorwo inywe ni muohagira andu angi mehia mao. Na keitho wanyue iguru ni arimuohagira inywe. No akorwo mutiohagira andu angi mehia mao. Na keitho wanyu ndarimuohagira mehia manyu. Ningi riria mukwihinga kuria irio, mutigatukie mothiu ta hinga. Tondu cio ni itukagia mothiu, nigetha cionagwo ni andu ati ni ciehingite kuria irio. Kumwira atiri na ma, ati ni irikitie kugwata mucara wacio. No weri, riria ukwihinga kuria irio, wihake maguta mutwe na withambe uthiu, nigetha ndukae kuonwo ni andu ati ni wihingite kuria irio. No wonwo ni thoguo ria wihitho-ini, nake thoguo ria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho. Tigagai kwiigira utonga guku thi, kuria indo ireagwo ni memenyi na irotaga, na kuria aici maturikagia makaiya. No mwiigagirei utonga iguru, kuria indo itariagwo ni memenyi na itarotaga, na kuria gutari aici maturikagia makaiya. Tondu ri, o kuria utonga waku ri, nikuo ngoro yaku nawe ikoragwo iri. Tawa wa mwiri niguo ritho, ni undu ucio ungikorwo ritho riaku ni rigima, mwiri waku wothe no uiyurwo ni utheri. No riri, ungikorwo ritho riaku ni rithuku, mwiri waku wothe no uiyurwo ni nduma. Ni undu ucio, ongorwo utheri uria wi thiini waku no nduma, nduma iyo ni nene atia? Gutiri mundu ungihota gutungatira athani eri, ni undu no kinya thuri umwe ende uria ungi, kana eiguithanie na umwe anyarare uria ungi. Mutingihota gutungatira Ngai ona utonga. Ni undu ucio ngumwira atiri, tigagai gutangikira mioyo yanyu o kiria muririaga kana o kiria murinyuaga, ona kana mutangikira miri yanyu o kiria murihumbaga. Kai muoyo utakirite irio ona mwiri ugakira nguo? Tarorai nyoni cia rierainĩ, ati itihandaga kana ikagetha kana igaita makumbi, na ithe wanyu wi iguru ni aciheaga irio. Ithe inyue mutikiri bata munene kuri icio? Na inyuĩ-rĩ, nuu wanyu ungihota kwiyongerera kiuga giake mukono umwe ni undu wa gwitangikira? Na niki gitumaga mutangikire nguo? Taranagiai uhoro wa itoka cia githaka uria ikuraga, itiinogagia ikiruta wira kana ikogotha ndigi. No ngumwira ati Solomoni ari na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ, o na kana tũkwĩhumba kĩ? Ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri, tondu ithe wanyu wi iguru ni oĩ ati ni mubataragio ni indo icio ciothe. No ambai mucario thamaki wa Ngai o na uthingu wake, nacio indo icio ciothe ni murikiragiririo. Ni undu ucio-rĩ, tigagai gwitanga ni undu wa rucio, ni gukorwo rucio ni rugetangikira ruo rwene. O muthenya ni uiganagwo ni uru waguo mwene. Mathayo gĩcunjĩ kĩa mũgwanja. Mũtikane kũũanĩre nĩgetha mũtikane kũũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũũanĩra kũrĩa mwĩkũũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũũĩrwo nakuo na inyuĩ, na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo na ndũkũũria mũgogo ũrĩa wĩ riitho rĩaku mwene? Kana rĩrĩ, wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo, reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ riitho rĩaku? Na rĩrĩ, we mwene wĩna mũgogo ũcio riitho rĩaku? We hinge ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio wĩ riitho rĩaku mwene,
na hindi yo ni ukuona wega urute kihuti kiria kiritho ria muru wa thoguo tigagai kuhemagu ikindu kiria kiamure ona mutigaitire ngurwe ruru cianyu itikae gucirangiriria na maguru icoke imugarurukire imutihangie hoyai na ni mukuheo mathai na ni mukuona ringaringai murango na ni mukuhingurirwo ni undu o mundu uria uhoyaga ni aheyagwo na uria umathaga ni onaga na uria uringaringaga murango ni ahinguragirwo na riri ni mundu uriku wanyu ungitio mugate ni muriu amune ihiga kana hihi angitio kiunguyu amune nyamu ya thi hakiri uguo ri mwagikorwo inyui na muri oru ri ni muwi kuhe ciana cianyu iheo njega ithe wanyu e iguru angikiria atia kuhe indo njega aria mamuhoyaga tondu ucio ri maundu mothe maria mungienda andu mamwikage inyui mekage yomo onao ni undu uguo niguo gaturuka uhoro wa watho ona wanabii tonyirai muromo uria muceke nigukorwo muromo ni mwarie na njira ni njara mwiri akinyaga kundu kuria gwakurira na andu aria matonyagira ho ni aingi nigukorwo muromo ni muceke na njira ni ngunderu iria akinyaga kuria kwi muoyo na andu aria mamionaga ni anyinyi wimenyagirire ya nabii ya mathara aria mokaga kuri inyui mekirite njwa cia ng'ondu no thiini makorokete ta njui ni muri mamenyaga ni undu wa maciaro mao kai thabibu ituagwo ciigua-ini kana ngũyũ igatuo mahiũ-inĩ ma nyeki no taguo mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega o mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ ũguo noguo mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria mwathani ũyũ mwathani ũyũ githĩ tũtiigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku na hĩndĩ ĩyo nĩ ngamoimĩrĩria ndĩmere atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu nĩ ũndũ ũcio rĩ o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra o na rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi nayo ndĩigana kũgũa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra o na rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi nayo ĩkĩgũa na kũgũa kwayo kwarĩ kũnene gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ Jesu arĩkia kwaria mohoro macio kĩrindĩ gĩkĩgegera ũrutani wake amu nĩ akĩrutaga ta mũndũ wathanaga na titandĩki marũa rĩao Mathayo gĩcunjĩ gĩa kanana na aikũrũka kĩrĩma kĩrindĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na atĩrĩrĩ mũndũ arĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria andũ akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda, honio ũthere. Na kahinda o kau, akĩhonio mangũ make agĩthera. Ningĩ Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkere mũndũ, no wĩthiĩre, ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Na arĩkia gũtonya Kapernaumu mũnene wa thigarigana agĩũka kũrĩ we akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ Mwathani ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩ ĩhĩirwo mũno nake akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngũũka ndĩmĩhonie na mũnene ũcio wa thigarigana akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ
Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa. No kiuge kiugo, na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Nĩ ũndũ o na niĩ ndĩ mũndũ wathagwo, na ndĩ na thigari njathaga. Na ndera ũmwe thiĩ, nĩ athiaga. O na ndera ũngĩ ũka, nĩ okaga. Na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ, noguo ĩkaga. Nake Jesu aigua ũguo akĩgega, akĩĩra arĩa mamumĩte thutha. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ o na Isiraeli guothe. No ngũmwĩra atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoima kũrĩa irathĩro-inĩ na kũrĩa ithũĩro-inĩ, maikare thĩ hamwe na Iburahĩmu, na Isaka, o na Jakubu ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ciana cia ũthamaki ũcio nĩ gũikio igaikio na nja nduma-inĩ, na kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Jesu akĩĩra mũnene ũcio wa thigari igana, wĩthiĩre, ũrwekwo o ta ũguo wĩtĩkĩtie. Nayo ndungata yake ĩkĩhona oro thaa ĩyo. Nake Jesu atonya nyũmba ya Petero, agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete, arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Akĩmũhutia guoko, naguo mũrimũ ũkĩmũtiga, agĩũkĩra akĩmũtungatĩra. Na gwatua gũtuka, makĩmũtwarĩra andũ aingĩ arĩa maarĩ na ndaimono. Nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuuga o kiugo, na akĩhonia arĩa othe marwarĩte, nĩguo atĩ ciugo iria cia mũnabii Isaia ihingio rĩrĩa oigire, we mwene nĩoire wonju witũ na akĩeheria mĩrimũ itũ. Nake Jesu ona athiũrũrũkĩirio nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, agĩathana atĩ maringe mũrĩmo. Na mwandĩki marũa ũmwe agĩũka kũrĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩndĩrĩkũrũmagĩrĩra o kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima, na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ na itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ o na ha kũigĩrĩra mũtwe. Na mũrutwo ũngĩ wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathike awa. Nowe Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra, ũtige arĩa akuo methikagĩre akuo ao ene. Na arĩkia gũtonya marikabu, arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Na atĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, na marikabu ikĩenda kũhumbwo nĩ makũmbĩ ma maĩ, nowe arĩ toro. Magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie, nĩtũkũũra. Nake akĩmeera, nĩkĩ gĩgũtũma mũgĩe na guoya, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini? Agĩũkĩra, agĩkania rũhuho na iria, gũgĩkĩhorera o kũhorera, na andũ acio makĩgega makiuga, kaĩ mũndũ ũyũ atariĩ atĩa, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩimũiguaga? Na arĩkia gũkinya mũrĩmo, bũrũri wa Agadari-rĩ, agĩtũngwo nĩ andũ erĩ maarĩ na ndaimono, moimĩte mbĩrĩra-inĩ na magũrũkĩte mũno, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũgera njĩra ĩyo. Na atĩrĩ, makĩmwanĩrĩra makiuga, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe mũrũ wa Ngai? Kaĩ woka haha ũtũnyarire hĩndĩ ĩtanakinya? Na kwarĩ rũũru rũnene rwa ngũrũwe rwarĩithagio haraya na hau. Nacio ndaimono ikĩmũthaitha ikiuga atĩrĩ, akorwo nĩ ũgũtũingata-rĩ, tũtũme tũtonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrũwe. Nake agĩciĩra, no gĩthiei. Nacio ikiuma igĩtonya ngũrũwe, na atĩrĩ, rũũru ruothe rũkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ, rũkĩgwa iria-inĩ, rũkĩũrĩra maĩ-inĩ. Na warĩithi makĩũra, magĩthiĩ magĩtonya itũũra, makĩheana ũhoro ũcio wothe, gwata wa ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Na atĩrĩ, andũ othe a itũũra makiumũrũrũka, magatũnge Jesu, na mamuona, makĩmũthaitha oime kwao. Mathayo, gĩcunjĩ gĩa kenda. Agĩgĩtonya marikabu akĩringa mũrĩmo, akĩinũka itũũra rĩao. Na rĩrĩ, andũ makĩmũtwarĩra mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, akomeire gĩtanda. Nake Jesu ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, mũrũ wakwa, ũmĩrĩria, nĩwoherwo mehia maku. Na atĩrĩ, andĩki marũa amwe makĩĩra na ngoro,
mũndũ ũyũ ekuruma ngai nake Jesu tondũ nĩ amenyete ũrĩa meciragia akĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie ũũru na ngoro cianyu nĩ ũndũ rĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩ ũrĩkũ nĩ kwĩra mũndũ nĩ woherwo mehia maku kana nĩ kũmwĩra ũkĩra wĩtware no nĩgetha mũmenye atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ arĩ na hinya gũkũ thĩ wa kuohanĩra mehia agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga ũkĩra woe gĩtanda gĩaku ũinũke gwaku nake agĩũkĩra akĩinũka gwake na kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩgĩkĩmaka gĩkĩgooca ngai ũrĩa wahete andũ wathani ta ũcio nake Jesu akiuma hau arĩ agĩthiathia akĩona mũndũ wetagwo Mathayo aikaire thĩ handũ harĩa harutagĩrwo mbia cia igoti akĩmwĩra nũmĩrĩra nake agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra na gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa Jesu aikaire thĩ nyũmba akĩrĩa irio etia mbia cia igoti aingĩ o na andũ ehia magĩũka magĩikara thĩ hamwe nake na arutwo ake na Afarisai mona ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ mũrutani wanyu arĩanagĩra na etia mbia cia igoti na andũ ehia nĩ ũndũ kĩ nake aigua ũguo akiuga atĩrĩ andũ agima matibataragio nĩ mũthondekani no arĩa arwaru thiĩi mũkerute gĩtũmi gĩa ciugo ici ũrĩa nyendaga nĩ tha tiga igongona nĩ gũkorwo ndiũkĩte gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia hĩndĩ ĩyo arutwo a Johana nĩ mokire kũrĩ we makĩmũũria nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ na Afarisai twĩhingage kaingĩ kũrĩa irio no arutwo aku matiĩhingaga kũrĩa nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ kaĩ andũ a kĩhikanio-inĩ mangĩhota kũigua kĩeha hĩndĩ ĩrĩa mũhikania arĩ hamwe nao no matukũ nĩ magoka marĩa mũhikania agakorwo athengetio kũrĩo na hĩndĩ ĩyo nĩ makehinga kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩrata nguo ngũrũ na ndame ya tama mwerũ nĩ ũndũ ndame ĩyo ĩmĩratĩte ya mĩgucia nguo ĩyo nĩ ĩgũtembũka makĩria ningĩ andũ matingĩkĩra ndibei ya mũhihano mondo ngũrũ nĩ gũkorwo magĩkĩra mondo ciatembũka na ndibei ĩitĩke o na mondo ciũre no mekagĩra ndibei ya mũhihano mondo njerũ nacio cierĩ igaikario rĩrĩa meraga mohoro macio atĩrĩ hagĩũka mũthuri ũmwe wĩ mũnene akĩmũturĩria andũ akĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ wakwa nĩ ateithũkana o rĩu no gĩũka ũkamũigĩrĩre guoko na nĩ egũcoka muoyo nake Jesu agĩũkĩra akĩmuma thutha mena arutwo ake na atĩrĩrĩ mũtumia watũire ũiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake nĩ ũndũ eĩraga ingĩhutia o nguo yake ndahona nake Jesu akĩĩhũgũra akĩmuona akĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ ũyũ ũmĩrĩria gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone nake mũtumia ũcio akĩhona kuuma o thayũ nake Jesu atonya nyũmba ya mũnene ũcio akĩona ahuhi mĩtũrirũ na andũ gĩkundi makĩroja akiuga eherai nĩ ũndũ kairĩtu tigakuo no toro karĩ nao makĩmũthekerera na rĩrĩ gĩkundi kĩu kĩarĩkia kuumio nja agĩtonya agĩkanyita guoko nako kairĩtu gagĩũkĩra nayo ngumo ya ũhoro ũcio ĩkĩhunja bũrũri ũcio wothe na rĩrĩa Jesu oimaga kũu agĩthiaga-rĩ atumumu erĩ makĩmuma thutha makĩanagĩrĩra makĩmwĩraga atĩrĩ tũiguĩre tha wee mũrũ wa Daudi na atonya nyũmba atumumu acio magĩũka kũrĩ we nake Jesu akĩmoria atĩrĩ nĩ mũgwĩtĩkia atĩ ndahota gwĩka ũũ nao makĩmwĩra ĩĩ mwathani hĩndĩ ĩyo agĩkĩmahutia maitho akĩmera mũrwekwo o ta ũrĩa mwĩtĩkĩtie namo maitho mao makĩhingũka nake Jesu akĩmakania mũno akĩmera menyai mũmenyithie mũndũ no rĩrĩ makiuma hau magĩthiĩ makĩhunjia ngumo yake bũrũri ũcio wothe na rĩrĩa moimaga hau akĩreherwo mũndũ ũtahotaga kwaria na arĩ na ndaimono na ndaimono yaingatwo mũndũ ũcio agĩcoka kwaria nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩgaga gĩkiuga atĩrĩ ũũ ndũrĩ wona Isiraeli o na rĩ no Afarisai makiuga atĩrĩ aingataga ndaimono na hinya wa mũnene wa ndaimono
Nake Jesu agisanga matura ini mothe na misini yothe akirutana gathunago gini ciao. O akihunjagi uhoro ria mwega wa uthamaki na akionanagia mirimu yothe ona ndwari ciothe. Na riria one mirirungano ya andu akimaiguira tha ni undu ni manyamarikite na makahurunjuka taburi itari na murithi. Hindi wakira arutu ake atiri. Ti itheru magetha ni maingi no aruti wira ni anyinyi. Ni ũndũ ũcio thaithai mwathani mwene magetha atĩ areki aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Mathayo gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Agĩgĩta arutwo ake arĩa ikũmi na erĩ moke harĩ we, akĩmahe wathani wa gwathaga ngoma thũku nĩguo matũmage ciume andũ na wa kũhonanagia mĩrimũ yothe o na ndwari ciothe. Na rĩrĩ, marĩtwa matũmwo acio ikũmi na erĩ nĩ maya. Wa mbere ni Simon, ũrĩa wĩtagwo Petero, na Andrea mũrũ wa nyina, na Jakubu mũrũ wa Zebedi, na Johana mũrũ wa nyina, na Philip, na Bartholomayo, na Toma, na Mathayo, ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, na Jakubu wa Alufayo, na Thadayo, na Simon ũrĩa mũkanani, na Judasi Mũisikariota, owe ũrĩa wamũkunyanĩire. Andũ acio ikũmi na erĩ nĩo Jesu aatũmire, akĩmataara, akĩmeera atĩrĩ, mũtikagwate njĩra ya gũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ, na mũtigatonye itũũra o rĩothe rĩa Asamaria. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ mbũri iria ciũrĩte cia mbarĩ ya Isiraeli. Na mũgĩthiĩ-rĩ, heanagai ũhoro mũkiugaga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩhĩirie. Onagiai andũ arĩa arũaru, na mũriũkagia arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Mũtigekĩre mbia cia thahabu kana cia betha, kana thendi ndoho-inĩ cianyu, o na mũtigekuĩre mburungo ya rũgendo. Na mũndũ wanyu ndagathiĩ na nguo igĩrĩ, kana iratũ, kana mũtirima, nĩ ũndũ mũruti wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheagwo irio ciake. Na ningĩ o itũũra rĩrĩa mũgatonya kana mũciĩ, tuĩriai mũmenye ũrĩa wĩkuo wagĩrĩire, na mũikarage gwake nginya o hĩndĩ ĩrĩa mũkoima kuo. Na mũgĩtonya nyũmba ĩyo, geithiai eneo, na nyũmba ĩyo yakorwo nĩ yagĩrĩire, mĩrathimei na kĩrathimo kĩanyu, na yakorwo ndĩagĩrĩire, kĩrathimo kĩanyu nĩ kĩmũcokerere. Nake mũndũ ũrĩa ũtakamũgwata ũgeni, kana aigue ũhoro wanyu, mũkiuma nyũmba ĩyo kana o itũũra rĩu, thukiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ bũrũri ũrĩa wa Sodomu na Gomora nĩ gũkagĩa muro mũthenya ũrĩa wa ciira gũkĩra itũũra rĩu. Atĩrĩrĩ, ndamũrekia tambũrio kũrĩa kwĩ njũĩ. Tondũ ũcio, gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ cia thĩ, na mwage ũũru ta ndutura. No rĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei andũ, nĩ ũndũ nĩ makamũneana gwĩ ciama na mamũhũrĩre thunagogi-inĩ ciao na iboko irĩ njaga. Ningĩ mũgatwarwo kũrĩ aathani na athamaki nĩ ũndũ wakwa, nĩgetha mũtuĩke aira kũrĩ o, o na kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na rĩrĩa makamũneana-rĩ, mũtikanatangĩkĩre mĩarĩrie ĩrĩa mũkaaria nayo, o na kana ndeto iria mũkaaria, nĩ ũndũ thaa ĩyo nĩ mũkaheo ũhoro wa kwaria. Nĩ ũndũ ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria, no nĩ roho wa ithe wanyu ũkaaragia arĩ thĩinĩ wanyu. Ningĩ mũndũ nĩ agakunyanĩra mũrũ wa nyina oragwo, na mũthuri akunyanĩre mwana wake oragwo. Nacio ciana nĩ igokĩrĩra aciari acio na imoragithie, na mũgathũrwo nĩ andũ othe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. No ũrĩa wa gũkirĩrĩria o nginya hĩndĩ ya marigĩrĩrio nĩwe ũkahonoka. Na rĩrĩa makamũnyarira itũũra rĩrĩa mũrĩ, ũrĩrai rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ mũtigakorwo mũtũnganĩtie matũũra mothe ma Isiraeli mũrũ wa mũndũ atokĩte. Mũrutwo ti mũnene kũrĩ mũmũruti, o na ngombo ti nene kũrĩ mũmĩathi. Mũrutwo angĩiganana na mũmũruti, aiganwo. Nayo ngombo ĩngĩiganana na mũmĩathi, yaiganwo. Akorwo andũ nĩ metĩte mwene nyũmba Belizebuli, githĩ matingĩkĩria mũno gwĩta andũ a nyũmba yake o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio, mũtikanametigĩre,
ni undu gutiri undu mugwikire utakaguorio ona kana undu murinde utakamenyeka uhoro ria ngumwirira ndumaini wiranire yutherini na uria mwaigua na gutu muhunjanirie mwinyumba iguru ninge tigaga igwitigira aria moragaga omwiri na matingihota kuraga ngoro nikaba mwitigagire uria ungihota kuninaniria mwiri ona ngoro hamwe jahana muthini githe tunyoni twire tutiendagio thendie mwe na tuo gutire ona kamwe kange gwathe ithe wanyu atoi na riri ona njwire cianyu cia mutwe ni ndare ciothe hakiri uguo ri mutikane tigire inywe muri bata gukira tunyoni tuingi ni undu ucio ri o mundu koibura kuri andu atini wakwa ni ona ni ningamumbura kuri awa uria wi iguru atini wakwa no mundu uria ukangana kuri andu ona ni ningamukana kuri awa uria wi iguru tigagai kwigereria ati ndokire kurehe thayu guku thi ndiokire kurehe thayu no ruhiu rwa njora nigukorwo ndokire kumenithania mundu na ithe na muiretu na nyina ona mutumia na nyaciarawe ona ciothe cia mundu igatuika o andu a nyumba yake kiumbe uria wenda ithe kana nyina kungira ndagireire gutuika wakwa na uria wenda muriu kana mwari kungira ndagireire gutuika wakwa na uria utekuoya muti wake wa kwambirwo anumirire ndagireire gutuika wakwa mundu uria ukwenda gutuuria muoyo wake ucio ni kurwa akorwo niguo na uria ukorwo ni muoyo wake ni undu wakwa ucio ni akautuuria mundu uria ukumwitikira inyue ni nie etikira na uria ukunjitikira nie ni etikirite uria wandekirie mundu uria ugwitikira munabii tondu ni munabii ni akaheo utungati uria uheagwo munabii na uria ugwitikira mundu muthingu tondu ni mundu muthingu ni akaheo utungati uria uheagwo mundu muthingu na wandu aya nyinyi ri mundu o wothe ukahe umwe wao ona ari gikombe kia mai mahoro anyue tondu ni murutwo ndakaga kuheo utungati wake ona atia Mathayo gicunjĩ gĩa ikũmi na ĩmwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Jesu aarĩkia gwatha arutwo ake acio ikũmi na erĩ, akiuma hau, agĩthiĩ kũrutana na kũheana ũhoro matũũra-inĩ ma kũu. Na rĩrĩa Johana aiguĩrire korokoro-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga, akĩmũrekeria arutwo ake makamũũria atĩrĩ, "Wee nĩwe ũrĩa ũgũka, kana tweterere ũngĩ?" Nake Jesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, "Wĩthiĩrei, mũkeere Johana ũhoro wa maũndũ marĩa mũiguaga na marĩa muonaga. Atĩ atumumu nĩ macokete kuona, na arĩa mathuaga magacoka gwĩtwara wega, na arĩa marĩ na mangũ makahonio magathera, na arĩa mataiguaga magacoka kũigua, na arĩa makuĩte makariũkio, o na arĩa athĩni makahunjagĩrio ũhoro ũrĩa mwega, na gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũtonaga ũndũ wa kũmũhĩngithia nĩ ũndũ wakwa." Nao maathiĩ-rĩ, Jesu agĩitĩka kwaria ũhoro wa Johana, akĩũria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho. "Atĩrĩrĩ, mwoimagarire mũgĩthiĩ werũ-inĩ mũkerorere kĩ? Anga nĩ kamũrangi kainainagio nĩ rũhuho? No rĩrĩ, mwoimagarire mũgĩthiĩ kuona kĩ? Hihi nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo ũhoro? Atĩrĩrĩ, arĩa mehumbĩte nguo ũhoro maikaraga nyũmba-inĩ cia athamaki. No rĩrĩ, mwoimagarire mũgĩthiĩ nĩ ũndũ kĩ? Nĩ kuona mũnabii? Ĩni, na ngũmwĩra atĩrĩ, ona nĩ ũrĩa ũkĩrĩte mũno mũnabii. Ũcio nĩwe ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ ũndũ wake ũũ: Atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athiĩ mbere yaku, ũrĩa ũgũgũthondekera njĩra mbere yaku. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ a nja, gũtirĩ kwagĩa mũnene kũrĩ Johana Mũbatithania. No rĩrĩ, ũrĩa wĩ mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũrĩ we. Na gwata matukũ ma Johana Mũbatithania nginya rĩu, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgiginyanagĩrwo, na arĩa agiginyani nĩo mawĩgwatagĩra na hinya. Nĩ ũndũ anabii othe, o na watho-rĩ, o nĩ matũire marathaga ũhoro nginya hĩndĩ ya Johana. Na mũngĩkĩenda gwĩtĩkĩra,
ucio niwe Elija uria weraneirwa ati ni agoka mundu uria we na matuma kuigua ni akeigwe no riri ruciaro roro ngurugerekania naki ruhana ta twana twikinganga-ini tugaikara tugitaga turia tungi tugatwira atiri tumuhuheire muturiro na mutinaina rwimbo twamucakaithia na mutinetugutania ni gukorwo Johana okire ate kuria kana akanywa na andu makoiga ari na ndaimono ake muru wa mundu okire akiriaga na akinyuaga nao makoiga onei mundu murii na munyui wa ndibei na murata wa etia mbia cia igoti na waehia ende ugi ni umenyekaga kihoto kiaguo ni undu wa ciiko ciaguo hindi wagitika gutetia matura maria maringiirwo ciama ciake iria nyingi ni undu andu akuo matiga na kuhera akiuga atiri we Korazini kai we na haroi ona we Bethisaida kai we na haroi ni undu ciama iria ciaringiirwo kwanyu ingiaringiirwo Turo na Sidoni andu akuo ni mangiaherire tene mehumbite makonia na makehureria muhumitwe no ngumwira atiri ati Turo na Sidon ni gukagia muru muthenya uria wacira gukira inyui nawe Kaperinaumu oi ni gutugirio ugatugirio ukinya iguru ni kuharurukio ukaharurukio ukinye kwa ngoma ni undu ciama iria ciaringiirwo gwaku ingiaringiirwo Sodomu ni kungituire ona umuthi no ngumwira atiri na ma ati bururi uria wa Sodomu ni ukagia muru muthenya ucio wa cira gukira we hindi iyo Jesu agicoka akiuga atiri awa mwathani wa iguru ona wa thi ndakugatha ni undu ni uhithite andu aria ogi na imenyi maundu macio ukamaguuriria tukenge noguo awa ni gukorwo uguo niguo wonire wagiriire ni nengeretwo maundu mothe ni awa na gutire mundu ui muriu tiga ithe witu ningi gutire mundu ui ithe witu tiga o muriu ona uria o wothe muriu endaga kumuguuriria ukai kuri nie inyuothe anogu na inywe mutitikite mirigo minene na ni ngumuhurukia oyai icokire akwa mwikire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini na cio ngoro cianyu ni ikuhurukio ni gukorwo icokire akwa ni rinyoroku ona murigo wakwa ni muhuthu Mathayo gicunji gia 12 hindi iyo Jesu akigera migunda-ini ya ngano muthenya wa thabatu na arutwo ake maari ahutu magigiitika gutua ngira cia ngano magicihuta makiria na Afarisai mona uguo makimwira atiri arutwo aku ni megwika uria utagirire gwikwo muthenya wa thabatu nake akimoria atiri kai mutathomete uria Daudi ekire riria ahutie ona andu aria maari nake uria atunyire nyumba ya ngai na akiria migate iria aigagirwo ngai iria atagirirwo ni kuria we mwene kana andu aria maari nake tiga o athinjiri ngai oiki ona ningi kai mutathomete watho-ini ati athinjiri ngai aria mari hekaru-ini mithenya ya thabatu ni mathahagia thabatu na matituo ehia no ngumwira atiri haha ni hari munene kuri hekaru no riri mungimenyete gitumi gia ciugo ici uria nyendaga ni tha tiga magongona mutingituire andu ehia matehitie ni undu muru wa mundu ni mwathani wa gwathaga muthenya wa thabatu agikiuma hau agithie agitonya thunagogi yao na atiriri agikorwo hari mundu wojete guoko na nigetha mone undu wa kumuthitaka naguo andu makimuria atiri watho ni witikiritie kuhonanio mithenya ya thabatu nake akimuria atiri inyweri no ungikorwo ari na mburi imwe nayo ingigwa irima-ini muthenya wa thabatu githi ndangimigwata amirute kai mundu atakire bata gukira mburi ni undu ucio ni gwitikiria gwikagwo wega mithenya ya thabatu agicoka akira mundu ucio tamburukia guoko agigutamburukia gugicoka gutuika kugima o ta kuria kungi no riri Afarisai makiuma hau magithie ndundu mamenye uria mangihota kumuragithia nake Jesu amenya uguo
akieherera hau agithiira na andu aingi makimurumirira nake akimahonia othe akimakania matikae kumuonithania nigetha ciugo iria ciaririo ni Isaia ria munabi hingio riria oigire atiriri uyu niwe ndungata yakwa iria ndithureire niyo nyenda na niwe kenagia ngoro yakwa nienga mikurukiria roho wakwa imehube nayo nikahunjiria ndurire cira wa kihoto ndigatetania kana yanirire na gutiri mundu kaigua mugambo wayo njiraini kamurangi kagondoku ndigakoina naruo rutambirwa ugutaru gitoga ndikaruhoria nginya hindi iria igatuma cira wa kihoto uthie utoranie narioo ritwa riake nirio andu a ndurire makerigagirira hindi iyo akireherwo mundu wina ndaimono na ni mutumumu na ndahotaga kwaria na Jesu akihonia mundu ucio tahotaga kwaria agikiaria na akiona na kio kirindi giothe kiria kiari ho gikigega gikiuga atiri uyu togugikorwo niwe muru wa Daudi no riria Farisai maiguire uhoro ucio makiuga atiri mundu uyu ndangihota gutuma ndaimono ciumia andu hatari hinya wa Belzebuli uria munene wa ndaimono nake amenya meciria mao akimera atiri bururi wa muthamaki o wothe andu aguo mangiamuka na mahurane o ene wacoka githaka na itura o riothe kana nyumba o yothe andu akuo mangiamuka na mahurane o ene gutingitura na angikorwo shaitani ni agwete kuingata shaitani ni kwamuka na amukanite we mwene akehura naguo uthamaki wake ugagitura atia na niri ingikorwo nyingataga ndaimono na hinya wa Belzebuli kayari ya nyuma gicingataga na hinya wao ni undu ucio onio magatuika mutwiri cira no riri ingikorwo nie nyingataga ndaimono na hinya wa roho wa Ngai no gutuike ati ni uthamaki wa Ngai umukorereire na riri mundu angikihota ati agutonya nyumba ya mundu karau amutahe indo ciake atambite kuha karau ucio ndiyo nirio agacoka kumutaha indo iria iri nyumba yake mundu uria utari thiritu naniye ni thu yakwa na uria utacokagiriria hamwe naniye ucio ni aharaganagia ni undu ucio ngumwira atiri andu ni makoherwo mehia mothe na irumi ciothe no mundu angiruma roho ndakoherwo na uria ugacambia muru wa mundu ni akoherwo no uria ugacambia roho mutheru ndakoherwo onari mahinda maya ona kana mahinda maria magoka ageria imuti na mwagerie maciaro maguo kana muthukie muti na muthukie maciaro maguo tondu muti umenyekaga ni undu wa maciaro maguo inywe njiaro cia nyamu ciathi mwakihota atia kwaria maundu mega mukiri oru tondu kanua karagia maundu maria maiyoire ngoro mundu uria mwega arutaga maundu mega muthithuini wake mwega na mundu uria moru arutaga maundu moru muthithuini wake moru na ngumwira atiri ati kiugo giothe giatuhukire akingiario ni andu no muhaka makoiga gitumi giake muthenya uria wacira nigukorwo ciugo ciaku nicio igatuma utuo muthingu nacio ciugo ciaku nicio igatuma utuo moru hindi iyo andiki marwa amwe na Farisai amwe makimucokeria makimwira atiri murutani tukwenda uturingire kiama nake akimacokeria akimera ruciaro ruru rwaganu na rwa utharia rwendaga kuonio kiama na gutiri kiama rukonio tiga kiama kiria kia Jona uria munabi ni undu o ta uria Jona agitire matuku matatu muthenya na utuku nda ya kiungu yukiria kinene uguo noguo muru wa mundu akagita matuku matatu muthenya na utuku thiini wa ngoro ya thi andu aria Nineve ni makarugama muthenya uria wacira hamwe na andu a ruciaro ruru na mamatuehia ni undu o ni maherire mahunjirio uhoro ni Jona na riri haha ni hari munene kuri Jona mutumia muthamaki uria wa mwena wa guthini ni akarugama muthenya uria wacira hamwe na andu a ruciaro ruru na akiamatuehia ni gukorwo ni oimire ituri cia thi nigetha akeiguire uge wa Solomon na riri haha ni hari munene kuri Solomon na riri roho uria muthuku arikia kuma mundu
niogeraga kundu gutari mai ugicaragia handu ha kuhuruka ukaga hindi yo ugakiuga ningucoka nyumba yakwa iria ndoimire na wakinya kuo ukamikora iri theri na iri hate na iri ngemie hindi yo ugagithie ukegirira maroho mangi mugwanja moru kuriguo mwene na mumagatonya magatura kuo nayo miturire ya kurigiriria ya mundu ucio igagithuka kuriria ya mbere na ruo ruciaro ruru rwaganu noguo uhoro waruo ugatuika na atiriri oakiaria na kirindi nyina nario anyina magikorwo marugamite nja makienda kwaria nake akirwo ni mundu atiri nyukwa nario nyukwa marugamite nja makienda kwaria nawe nowe agicokia akiuria mundu uria wamwiririe uguo atiri maito no ona aria maito nia nake akiorota arutwo ake na guoko akiuga onei maito na ariũ a maitũ nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩkaga maũndũ marĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ wendaga ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ na maitũ Mathayo gĩcunjĩ gĩa 13 mũthenya ũcio Jesu nĩ oimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria na kĩrĩndĩ kĩingĩma nĩ kĩamũnganĩire agĩkĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria nake akĩmaarĩria mohoro maingĩ na ngerekano akĩmeera atĩrĩ mũhuri nĩ oimaga rĩrĩa agĩthiĩ kũhura mbeũ na rĩrĩa aahuraga mbeũ imwe ikĩgũa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa na ingĩ ikĩgũa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩĩri mũingĩ ho nacio ikĩmera o narua nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩĩri mũriku na riũa rĩara ikĩhĩa na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma na ingĩ ikĩgũa mĩigua-inĩ nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩitharalia na ingĩ ikĩgũa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru igĩciara imwe maita igana na imwe mĩrongo ĩtandatũ na imwe mĩrongo ĩtatũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue na arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩrĩ waragia nao na ngerekano nĩkĩ nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa igũrũ no o matiĩtĩkĩrĩtio nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩ agatunywo o na kĩrĩa arĩ nakĩo nĩkĩo njaragia nao na ngerekano nĩ ũndũ kuona mationaga na kũigua matiiguaga o na kana makamenya ũndũ nĩo makinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ Isaia atĩrĩ kũigua nĩ mũkaiguaga na mũtikanamenye ũndũ na kuona nĩ mũkonaga na mũtikanakuũke nĩ ũndũ ngoro cia andũ aya nĩ ngingitaru na matũ mao nĩ nginini ningĩ maitho mao nĩ mamahingĩte matikae kuona na maitho kana maigue na matũ na mamenye na ngoro macoke magarũrũke na niĩ ndĩmahonie no rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga o na matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga tondũ ngũmwĩra na ma atĩ anabii aingĩ o na andũ aingĩ athingu nĩ mendaga kuona maũndũ marĩa muonaga na matiamonire o na kũigua maũndũ marĩa mũiguaga na matiamaiguire nĩ ũndũ ũcio-rĩ ta iguai ũhoro wa ngerekano ĩyo ya mũhuri mũndũ aigua ũhoro wa ũthamaki na ndamenye gĩtũmi kĩaguo hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ yake ũcio nĩwe ũrĩa wahurirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra na ũrĩa wahurirwo rũnyanjara-inĩ nĩwe ũrĩa ũiguaga ũhoro na akaũgwata o rĩmwe na gĩkeno nake ndarĩ mĩri thĩinĩ wake no gũikara aikaraga kahinda na rĩrĩ kwagĩa thĩna kana kĩnyarirano nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio o rĩmwe akahĩngithio nake ũrĩa wahurirwo mĩigua-inĩ nĩ ũrĩa ũiguaga ũhoro nayo mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni ma ũtonga igatharalia ũhoro nake agakĩaga gũciara maciaro na ũrĩa wahurirwo tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ ũrĩa ũiguaga ũhoro akamenya gĩtũmi kĩaguo ũcio nĩwe ũciaraga maciaro ũyũ akaruta maita igana
na uyu akaruta 60 ona uyu 30 na kia kimahe ohoro na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wakuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake na riria andu mari toro thu yake igiuka ikihanda itindie ona rio hamwe na ngano igithiira na riria nguha ciamerire igiciara ri hindi iyo itindie narĩo rĩkĩoneka na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ mũthuri ũyũ githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku kaĩ itindie rĩkiumĩte kũ nake akĩmeera nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ na niĩ wekire ũguo nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokererie hamwe nowe akiuga aca nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindiĩ mwarĩmunyanĩria na ngano rekei ikũranĩre hamwe ociĩrĩ nginya hĩndĩ ya magetha o na hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩ ngera agethi ambai mũmunye itindiĩ mũrĩcokererie hamwe mũrĩohe itĩa cia gũcinwo no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe no gakũra-rĩ gakaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda gagatuĩka mũtĩ nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũrara honge-inĩ ciaguo nake akĩmeera ngerekano ĩngĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa mũtumia oire agĩkĩra thĩinĩ wa ibaba 3 cia mũtu kinya mũtu ũcio wothe ũkĩimbio nĩyo Jesu nĩ eerire kĩrĩndĩ maũndũ macio mothe na ngerekano na ndaigana kũmeera ũndũ o na ũmwe hatarĩ ngerekano nĩguo ciugo iria cia mũnabii ihingio rĩrĩa oigire atĩrĩ ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano njitũrũre maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe gwata rĩrĩa thĩ yombirwo hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ agĩthiĩ agĩtoonya nyũmba na warutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe mũrũ wa mũndũ naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana iria cia ũthamaki narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya nao agethi nĩ waraika nĩ ũndũ ũcio-rĩ o ta ũrĩa itindiĩ rĩgũcokererio rĩgacinwo na mwaki ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya mũrũ wa mũndũ nĩ akarekia araika ake nao nĩ magacokereria maũndũ mothe marĩa mahĩngithagia andũ o na andũ arĩa mekaga ũũru moimio kũrĩa aathanaga mamaikie icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki kũu nĩkuo gũkaagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego hĩndĩ ĩyo nĩyo arĩa athingu makaara o ta riũa kũrĩa ithe wao aathanaga ũrĩa wĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na mũthithũ wa indo wahithĩtwo mũgũnda na rĩrĩa wonirwo nĩ mũndũ agĩcoka akĩũhitha na tondũ wa ũrĩa aũkeneire agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩgũra mũgũnda ũcio ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na mũndũ mwonjorithania wacaragia ruru njega na ona ruru ĩmwe yarĩ goro mũno agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩmĩgũra ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na rũgara rũnene rwa ndigi rũrĩa rwaikirio iria thĩinĩ rũkĩũngania ciũngũyũ mĩthemba yothe naruo rwaiyũra andũ makĩrũguucia rũgiki-inĩ magĩikara thĩ magĩthuurania iria njega magĩciĩkĩra ikabu-inĩ nacio iria njũru magĩcite ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya araika nĩ magoka maamũrania arĩa oru na arĩa athingu na maikia arĩa oru icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki kũu nĩkuo gũkaagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego rĩu-rĩ nĩ mwaigua maũndũ macio mothe nao makĩmwĩra ĩni nake akĩmeera nĩ ũndũ ũcio-rĩ
O mwandiki marwa ulea utuweke temuru tuwa wao dhamaki wa iguru. Ahana ine na mundu mwene nyumba. Ulea urutaga mudhido ine wake ido njeru na nguru. Na gugikinya atiri, jiswari kiangere kano isio agithiera. Na ake akinya fururi wao, akiruta andu horothu na gogine yao oginya makigega makiuga. Mundu uyu akirutete kuugi uyu. Ona ciiko ici cia hinya. Githi uyu tiwe muru wa mundu uria mutharamara. Na kenyina ndetagwo Mariam. Na wario wa nyina ti a Jakubu na Jusufu na Simioni na Juda. Na wairetu wa nyina anga matitoire gwitu othe. Kai mundu uyu akirutete ku maundu macio mothe. Na makihingithio ni undu wake. Nake Jesu akimera munabire kundu wagaga gukumio no bururi wao na kwao muci nake daiga na gwika cieko nyingi cia hinya kuu ni undu wa uria magite kumwitikia Mathayo gichuje gai 14 ohide ole Herode uria muthamaki ni aiguire ngumo ya Jesu agikira ndungata ciake atiri Ucio niwe Johana mubatithania ni ariukite akoima kuri ari akuo nikio mahinya macio marutaga wira theini wake Todo Herode ni anyitite Johana akamuoha akamwikia korokoroini ni undu wa Herodia niwe mutumia wa Philip muru wa ithe Todo Johana ni erite Herode atiri nduri na rutha kumutwara na akiriria endaga kumuraga agitigira andu Ni udu ni moigaga ati ni muna bi. Na mudhenya wago siyaruwa kwa Herode wa Kinya. Muiritu wa Herode yake inaruibo. Ega tagati inekao. Agikeni ya Herode. Ni undu usio Herode yake hitaki ugati. Nie kumuhe o kiria angi muhoya. Na ke muiritu usio. Ata aruwa ninyi na kimuira atiri. Hemutu ya wa Johana mubatithania o haha. We kiuga ini. Na ke muthamaki akiigua uru no ni undu wa mihitwa yake na ni undu wa acio maikarite nake makiria akiuga heyo akirekania gitinithia Johana mutwe ku korokoroini naguo mutwe wake ukirehwo na kiuga ukinewa mwiritu ucio nake akiutwara kwinyina na arutwa ke magithie makio akiba magigithika na magithie makira Jesu nake Jesu ria aiguire uguo Akiumaku wa haisite marikabu, agithie handu weruini hatari andu angi, na kiokiri dikia iguaguo, gikiuma maturaini, gikimukinyira na maguru, na akia kiuma marikabu ine akiona kiri dikia ingi, agikiigwira tha akihonia arwaru ao. Na watu agutuka, arutu wake magiuka kuriwe makimwira atiri. Woko ni weruine na gukirie gutuka ira kirinde githie gikinye miciini gikegurire irio No we Jesu akimera hatire gitumi gya gutuma mathie mahe irio ari nywe nao makimwira haha turi na migate o itano na ciunguyo igiri nake akimera atiri ndeherei haha akira kirinde gikare thinyekini nake akion migate wetano ona ciunguyo ici igiri Akirora iguru, akirathima, akienyuranga migate, akimenengera arutu wake. Na warutu wa makimenengera kiredi, na wandu asio the makiria makihuna. Makewa siya nyoiria siya tigaria siyo doiku minaigiri siyo ire. Na alea maali ire maali arumeta angiri idhano, hata talito andu waja na siyana. Na hidi oyo, akihatiriria arutu wake mahaise marikavu, madhiage murimo mbere yake. Mwira wa oigire kiridi uhoro na arikia kugira kiridi uhoro akiambata kirimaini agithie handu e wiki akahoe na gugituka ri ariho e wiki nayo marikabu hindiyo yari gatagati kairia ikinyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwagiragia guthieke na tathaa kenda cia utuku agithie kurio agikinyaga mai iguru Na warutu wake mamua na agithi agikinyaga mai iguru makimaka makiuga atiri Negama magikaya ni undu waguoya nake Jesu hindi oyo akimariria kimera atiri Umiririai ni niye tigai gwitigira
Na ke Petero akimucokeria akimwira Mwathani ongorwo niwe njĩra njũke harĩ we ngĩkinya maĩ igũrũ. Nake akĩmwĩra ũka. Na Petero akiuma marikabu agĩikũrũka iria-inĩ agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ akinya harĩ Jesu. Na ona rũhuho agĩĩtigĩra na ambĩrĩria kũhorokera maĩ-inĩ agĩkaya akiuga, Mwathani honokia. Na hĩndĩ o ĩyo Jesu agĩtambũrũkia guoko akĩmũgwata akĩmwĩra, Wee wĩtĩkĩtie o hanini, wathangania nĩkĩ? Nao mahaica marikabu rũhuho rũgĩtuĩka, na arĩa marĩ marikabu thĩinĩ makĩmũturĩria andũ makiuga, Ti-itherũ, wee nĩwe mũrũ wa Ngai. Nao maringairia magĩkinya thĩ o bũrũri wĩtagwo Genesareti. Na rĩrĩa andũ akuo mamũmenyire, makĩrekania ng'ongo ciothe iria ciarĩ gũkuhĩ, makĩmũrehere andũ othe arĩa marĩ arwaru. Nao makĩmũthaitha atĩ metĩkĩrio mahutie o cioe cia ndigi cia nguo yake, na arĩa othe macihutirie makĩhona. Mathayo, gĩcunjĩ gĩa 15. Thutha ũcio Afarisai amwe na andĩki marũa amwe magĩũka kũrĩ Jesu moimĩte Jerusalemu makĩmũũria atĩrĩ, Arutwo aku mathahagia kĩrĩra gĩa thuri nĩ ũndũ kĩ? Amu matiĩthambaga moko rĩrĩa mekũrĩa irio. Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, O na inyuĩ mũthahagia rĩathani rĩrĩa Ngai aathanĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩanyu nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ oigire, tĩa thoguo na nyũkwa. O na ningĩ akiuga ũũ, ũrĩa wa kũnyarara ithe kana nyina arokua. No inyuĩ muugaga, o mũndũ ũrĩa ũngĩra ithe kana nyina atĩrĩ, kĩheo kĩrĩa ũngĩateithio nakĩo nĩ niĩ, nĩ kĩamũrĩre Ngai, ũcio ndabatiĩ nĩ gũtĩa ithe. Na nĩ mũrarĩtie ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩanyu. Hinga ici, Isaia nĩ arathire wega ũhoro wanyu rĩrĩa oigire, andũ aya mandĩaga na mĩromo, no ngoro ciao irĩ kũraya na niĩ. No kaĩ maturagia andũ mahoyage tũhũ, morutani marĩa matũire marutanaga makĩrĩ o maathani ma andũ. Nake agĩgĩta kĩrĩndĩ gĩũke harĩ we agĩkĩra, Iguai na mũmenye, ti kĩrĩa gĩtonyaga na kanua ka mũndũ kĩmwĩkagĩra thahu, no kĩrĩa kiumaga kanua nĩkĩo kĩmwĩkagĩra thahu. Hĩndĩ ĩyo arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ ũĩ atĩ Afarisai nĩ maiguire ũũru rĩrĩa maiguire ciugo icio? Nowe akĩmacokeria akĩmeera, O kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ nĩ gĩkamunywo. Matigei, nĩ watongoria atumumu, na mũtumumu angĩtongoria mũtumumu ũngĩ, magwa irima o erĩ. Na Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra, Tũtaũrĩre ngerekano ĩyo. Nake akĩmũũria atĩrĩ, Githĩ inyuĩ na inyuĩ mũtirĩ mũramenya o na rĩu? Kaĩ mũtoĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtonyaga na kanua gĩthiaga nda gĩgateo gĩthaka-inĩ? No maũndũ marĩa moimaga kanua, macio makoragwo moimĩte ngoro, namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kuumaga meciria moru, na ũragani, na ũtharia, na ũmaraya, na ũici, na kũiganĩrĩra igenyo, na ũrumani, namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. No rĩrĩ, kũrĩa irio na moko matathambĩtio gũtiĩkagĩra mũndũ thahu. Nake Jesu akiuma hau akĩeherera agĩthiĩ ndere cia Turo na Sidon. Na rĩrĩ, mũtumia mũkana nĩ akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Njiguĩra tha Mwathani, wee mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono ũũru. Nowe ndaigana kũmũcokeria o na kiugo kĩmwe, nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, Mwĩre athiĩ, tondũ nĩ arakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Nake agĩcokia akiuga, Ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nowe mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũturĩria andũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, Ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Nowe mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, Noguo Mwathani, no rĩrĩ,
ona ngui ne iriaga twenyu turia tugwaga thi tumete methaini ya enecio. Hindi iyo Jesu akimucokeria akimwira atiri, mutumia uyu kai gwitikia gwaku ni kunene ikwo o uguo ukwenda. Nake mwari akihonio oro thayo. Nake Jesu akiuma hau agikinya gukuhi na iria riria ria Galili akiambata kirimaini agiikara thi ho. Na kĩrĩndĩ kĩngĩ gĩgĩũka kũrĩ we kĩrehete andũ arĩa maathuaga na atumumu na arĩa matahotaga kwaria na cionje na angĩ aingĩ gĩkĩmaiga magũrũ-inĩ make nake akĩmahonia. O nginya atĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩona andũ matahotaga kwaria makĩaria wega na cionje ihonete na ithua igĩtwara wega na atumumu makĩona-rĩ, gĩgĩkĩgega gĩkĩgooca Ngai wa Isiraeli. Nake Jesu agĩĩta arutwo ake moke harĩ we akĩmeera atĩrĩ, nĩ ngũiguĩra kĩrĩndĩ tha nĩ ũndũ rĩu nĩ gĩikarĩte na niĩ mĩthenya ĩtatũ na gĩtirĩ na gĩa kũrĩa, na ndikwenda gũkĩĩra gĩthiĩ o ũguo kĩhũtiĩ andũ matikae hihi kũgwa njĩra. Na arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, tũkũruta kũ o gũkũ werũ-inĩ mĩgate ya kũigana ya kũhũnia kĩrĩndĩ kĩigana ũũ? Nake Jesu akĩmoria atĩrĩ, mũrĩ na mĩgate ĩigana? Makĩmwĩra, nĩ mũgwanja na tũngũyũ tũnini tũtarĩ tũingĩ. Nake akĩĩra kĩrĩndĩ gĩikare thĩ akĩoya mĩgate ĩyo mũgwanja ona tũngũyũ, na arĩkia gũcokia ngatho akĩmĩenyũranga akĩmĩnengera arutwo ake. Na arutwo makĩnengera kĩrĩndĩ, na andũ othe makĩrĩa makĩhũna. Magĩcoka makĩoya cienyũ iria ciatigarire makĩyũria mbawa mũgwanja, na andũ arĩa maarĩire maarĩ arũme ngiri inya hatatarĩtwo andũ a nja na ciana. Nake akiugĩra kĩrĩndĩ ũhoro agĩtonya marikabu agĩthiĩ agĩkinya hari-inĩ cia Magadani. Mathayo gĩcunjĩ gĩa 16. Na rĩrĩ, Afarisai na Asadukai magĩũka makĩmũgeria, makĩmũhoya atĩ aringe kĩama kiumĩte igũrũ makĩone. Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, gwatua gũtuka muugaga, kaĩ nĩ gũkaara-ĩ, nĩ ũndũ igũrũ nĩ gũtune. Ningĩ rũciinĩ muugaga, kaĩ ũmũthĩ nĩ gũgũthũka-ĩ, nĩ ũndũ igũrũ nĩ gũtune na gũgathimba. Nĩ mũũĩ gũkũũrana ũrĩa igũrũ gũtariĩ. No rĩrĩ, imenyithia cia mahinda maya tũrĩ mũtihotaga gũciikũũrana. Rũciaro rũrũ rwaganu na rwa ũtharia rwĩtagia kĩama, na gũtirĩ kĩama rũkaringĩrwo tiga kĩama kĩrĩa kĩa Jona. Nake agĩtigana na wagĩthiĩra, na arutwo ake makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ magĩkorwo mariganĩirwo nĩ gũkua mĩgate. Nake Jesu akĩmeera atĩrĩ, kwĩmenyerera wĩmenyererei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Afarisai na Asadukai. Nao magĩtarania makiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ tũtinoka na mĩgate. Nake Jesu amenya akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, nĩkĩ gĩgũtũma mũtaranie atĩ nĩ ũndũ mũtirĩ na mĩgate? Kaĩ mũtarĩ mũrakuũka kana mũkaririkana ũhoro wa mĩgate ĩrĩa ĩtano ya andũ 5,000 na nĩ ciondo cigana muoire? O na kana mĩgate ĩrĩa mũgwanja ya andũ 4,000 na nĩ mbawa cigana muoire? Nĩkĩ gĩkũgiria mũmenye atĩ ndikũmwaragĩria ũhoro wa mĩgate? Ĩndĩ mwĩmenyagĩrĩre ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Afarisai na Asadukai. Hĩndĩ ĩyo magĩkĩmenya atĩ ndameerie memenyagĩrĩre ndawa ya kũimbia mũgate, no atĩ memenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa wa Afarisai na Asadukai. Na rĩrĩa Jesu akinyire hari-inĩ cia Kaisarea kwa Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga atĩ mũrũ wa mũndũ nũũ? Nao makiuga atĩrĩ, amwe moigaga atĩ nĩwe Johana Mũbatithania, na angĩ makoiga nĩwe Elija, na angĩ makoiga nĩwe Jeremia kana ũmwe wa anabii. Nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ muugaga nĩ niĩ ũ? Nake Simon Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, wee nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũkenarĩ, nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũguo, no nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ,
we niwe Petero, ona iguru ria ndumba ya ihiga riri, ni ngaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria, ni ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa iguru, na kĩrĩa o gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo iguru, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo iguru. Hĩndĩ ĩyo agĩkaania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ o na ũmwe atĩ nĩwe Kristo. Gwata hĩndĩ ĩyo, Jesu agĩitĩka kũmenyithia arutwo ake atĩ no kinya athiĩ Jerusalemu, na athĩnio na maũndũ maingĩ moru nĩ athuri, na athĩnjĩri Ngai arĩa anene, na andĩki marũa, na oragwo, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũkio. Nake Petero akĩmũhira ndundu, agĩitĩka kũmũkania akĩmwĩra atĩrĩ, ũroaga gwĩka ũguo Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore orĩ orĩ. Nake Jesu akĩhũgũrĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ, coka na thutha wakwa Shaitani, we ũrĩ mũhĩngithia, nĩ ũndũ ndwĩciragia maũndũ marĩa ma Ngai tiga ma andũ. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũnyuma thutha, nĩerege oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akoorwo nĩguo, na ũrĩa ũkoorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩ akaũtũũria. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ eguna nakĩ, o na angĩĩgwatĩra thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake? Kana nĩkĩ mũndũ angĩruta akũũre muoyo wake nakĩo? Tondũ rĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atagoka ena riri wa ithe hamwe na araika ake, na hĩndĩ ĩyo nĩ agatuĩra o mũndũ o ũrĩa ũringaine na ciĩko iria aneka. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ andũ aya marũngiĩ haha, nĩ harĩa amwe ao matagacama gĩkuũ o na atĩa, matambĩte kuona mũrũ wa mũndũ agĩũka ena ũthamaki wake. Mathayo, gĩcunjĩ gĩa 17. Na matukũ matandatũ mathirarĩ, Jesu agĩtwara Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ, na hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, na ũthiũ wake ũkĩara ta riũa, nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria nake. Nake Petero agĩcokia ũhoro akĩĩra Jesu, Mwathani, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, ũngĩkĩenda-rĩ, nĩ ngwaka ithono ithatũ gũkũ, kĩmwe gĩaku, na kĩmwe kĩa Musa, na kĩmwe kĩa Elija. O akĩaragia-rĩ, hagĩũka itu rĩkengu rĩkĩmahumbĩra, na atĩrĩ, mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, nĩ ngenaga mũno nĩwe, mũiguagei. Na warutwo maigua ũguo, makĩinamĩrĩra, magĩturumithia mothiũ thĩ metigĩrĩte mũno. Nake Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera, ũkĩrai na mũtigetigĩre. Nao matiira maitho, matigana kuona mũndũ tiga o Jesu wiki. Na rĩrĩa maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩmatha akĩmera atĩrĩ, tigai kwĩra mũndũ o na ũrĩkũ ũndũ ũcio muona, nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ akariũka oime kũrĩ arĩa akuũ. Na warutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga andĩki marũa mwĩge atĩ no mũhaka Elija ambe oke? Nake akĩmacokeria akĩmera, ti itherũ Elija nĩ wa kwamba gũũka na erũhie maũndũ mothe, no ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ Elija nĩ arĩkĩtie gũũka, na andũ matiamũmenyire, no kũmwĩka mamwĩkire o ũrĩa meendeire, o ũguo noguo nake mũrũ wa mũndũ agathĩnio nĩo. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩkĩmenya atĩ nĩ amaragĩria ũhoro wa Johana Mũbatithania, na makinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha, nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ĩra, na nĩ anyagitĩkaga mũno, tondũ kaingĩ nĩ agwaga mwaki-inĩ, o na kaingĩ maĩ-inĩ, na ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku, nao mararemwo nĩ kũmũhonia. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ, o na ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ, mũrehei haha harĩ niĩ. Nake Jesu agĩkania ndaimono,
na yoe kimuma, na kahika uga kihona guata o thayo, hindi wa arutwo magioka kuri Jesu keheri-ini makimuria atiri. Turaremirwo ni kumiingata niki? Nake akimera. Ni undu witikio wanyu ni munyinyi, tondu ngumwira atiri na ma, mungikorwo muri na witikio uiganaine na kahindi ga karatari-ri, mungikera kirima giki, ehera haha uthie haria, na no gikehera, na gutiri undu ukamurema, no riri. Muthemba ucio ndumaga na njira ingi, tiga o kuhoya Ngai na kwihinga kuria irio. Na riria maikarite Galili, Jesu akimera atiri, muru wa mundu ni akaneanwo moko-ini ma andu, nao ni makamuraga, na muthenya wa gatatu ni akariukio. Nao makiigua kieha muno, na makinya Kaperinaumu, aria metagia nuthu ya sekeri, magiuka kuri Petero makimuria atiri, kai murutani wanyu atarutaga nuthu ya sekeri? Akiuga, eni, ni arutaga. Na riria atonyire nyumba, Jesu akimuhita na kwaria akimuria atiri, riu ri, ugwiciria atia Simoni? Ni andu ariku mahothithagio muhothi, kana magetio igoti ni athamaki a guku thi? Ni andu ao ene, kana aria matari ao? Nake oiga ati ni aria matari ao. Jesu akimwira, tondu ucio andu ao ni arekere, no riri, nigetha tutikamahingithie, thie iria-ini, ugaikie ndwano kuo, na woe kiunguyu kiria kiriamba kunyitwo. Na riri, wagitumura kanua, ni ukuona shekeri, mirute umane, ituike ni undu witu nawe. Mathayo, gicunji gia 18. O thayo, arutwo magiuka kuri Jesu makimuria atiri, nu munene gukira aria angi uthamaki-ini wa iguru? Nake agiita kana goke hariwe, agikarugamia gatagati-ini kao, akiuga, ngumwira atiri na ma, mungiaga kugaruruka mutuike o ta twana, mutire hingo mugatonya uthamaki-ini wa iguru. Ni undu ucio, o mundu uria ukwinyihia o ta kana gaka, ucio niwe munene gukira aria angi uthamaki-ini wa iguru. Na uria ugwitikira kana kamwe ta gaka ni undu wa ritwa riakwa, ni nie etikira. No uria ukahingithia kamwe ga twana tutu tunjitikitie, ni agiriirwo ni kuharukio ihiga rinene ria githii ngingo, ahorokerio haria hariku iria-ini. Kai guku thi kwina haro-i, ni undu wa maundu maria mahingithanagia, tondu maundu macio mahingithanagia-ri, matire hingo matagoka. No mundu wa gutuma undu wa kuhingithania ukeri, kai ucio ari na haro-i, na kungituika ati guoko gwaku kana kuguru gwaku ni gwa gukuhingithia, gutinie, ugute, ni kaba gutonya muoyo-ini wikionje kana githua, kuri guikio mwaki-ini uria utahorekaga, wina moko meri kana maguru meri. Na kungituika ati ritho riaku ni ria gukuhingithia, rikure urite, ni kaba gutonya muoyo-ini wina ritho rimwe, kuri guikio jehanamu-ini kuria kwi mwaki wina maitho meri. Menyai mukanyarara kamwe ga twana tutu, nigukorwo ngumwira atiri, kuria iguru araika atuo ni maroraga hindi ciothe uthio wawa uria wi iguru. Ni undu ri, muru wa mundu okire kuhonokia kiria kiurite, riu ri, mugwiciria atia? Mundu angikorwo ari na mburi igana, na imwe yacio yure, githi ndangitiga iria ingi 99 athie irima-ini agacaria iria yurite? Na angimiona ri, ngumwira atiri na ma, amikenera kuri uria angikenera icio ingi 99 itorite. O uguo nake ithe wanyu uria wi iguru, ndendaga ona hanini kamwe ga twana tuu kore. Na muru wa thoguo angikwihia ri, thii umuonie rihia riake mwi ndundu inyue ri, na angikuigua ri, ni mwacokanirira na muru wa thoguo. No riri, angirega gukuigua, thii kuri we mwina mundu umwe kana eri, nigetha uhoro wothe umenyeke wega, ni undu wa tunua twa aira eri kana atatu. Nake angirega kuigua acio, ira kanitha, nake angirega kuigua kanitha naguo, mutue o ta mururiri na ta mwitia mbia cia igoti. Ngumwira atiri na ma, indo ciothe iria mukoha guku thi ni ikohwo iguru, na indo ciothe iria mukohora guku thi ni ikohorwo iguru. Ninge ngumwira atiri, ati andu eri anyu mangikarikanira guku thi uhoro wa undu o wothe makahoya, ni magekwo undu ucio ni awa uria wi iguru. Tondu haria andu eri kana atatu monganite hamwe,
ni undu waritwa riakwa ngoragwo ndi oho gatagatini kao hidiyo petero agiuka kuri we akimuria atiri mwathani murwa wa ngeje hia maje hia maigana ngimuhagira ni maita mugwanja Yesu akimwira atiri ndigo kwira ati no kinya maita mugwanja no riri kaba mirongo mugwanja maita mugwanja ni undu ucio uthamaki wa iguru ni wakuhananio na muthamaki muna uria wendaga kuheo uhoro wa mbia ciake ni ngombo ciake na ambiriria kwirwo uhoro ucio akireherwo ngombo imwe yari na thiri wake wa taranda ngiri 10 na tondu ni aremetwo ni kuriha mwathani wayo agiathana ati endio yo nyene na mutumia wayo na ciana ona indo ciayo ciothe nigetha thiri urihike ni undu ucio ngombo iyo ikiguithia thi ikimuthaitha ikimwiraga atiri mwathani tiga guthethukira na ningakuriha wothe na mwathani wa ngombo iyo akiringwo ni tha akimiohora akimirekera thiri ucio no riri ngombo iyo ikiumagara ikiona ngombo ingi yarutaga wira nayo na yari na thiri wayo wa ciringi 100 nayo ikimikumbata ikimenyita mumero ikimira atiri ndiha thiri wakwa ni undu wa uguo ngombo iyo yarutaga wira nayo ikiguithia thi ikimithaitha ikimiraga tiga guthethukira na ningakuriha nayo ikirega igithie ikimikithia korokoro-ini o nginya riria ikariha thiri ucio na riria ngombo iria ingi ciarutaga wira nayo cionire uria gwekirwo igikiigua kieha muno igithie ikira mwathani wacio uhoro ucio wothe hindi iyo mwathani wayo akimita akimira atiri we ngombo ino njaganu ngurekeire thiri ucio wothe ni undu ni uthaithire githi ndukwagiriirwo nawe ni kuiguira tha ngombo iria murutaga wira nayo o ta uguo nie na nie nguiguirire tha nake mwathani wayo akirakara akimineana kwiaherithania ikohwo o nginya riria ikariha thiri ucio wothe uguo noguo awa uria wi iguru akamwika inyui mungiaga kuohanagira na ma o mundu na muru wa ithe Mathayo gicunji gia 19 na gwikinya atiri ati Jesu arikia kuheana uhoro ucio akiuma Galili agikinya ndere-ini cia Judea murimo uria ungi wa Jordan na kirindi kingi gikimuhikira nake akimahoneria kuo na Farisai amwe magiuka kuri we makimugeria makimuria atiri ni kwagiriire mundu ate mutumia wake ni undu wa gitumi ona kiriku nake agicokia uhoro akimuria atiri kai mutathomete ati uria wombire andu gwata kiambiriria amombire mari mundu murume na mundu muka na akiuga atiri ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe ni undu ucio ri aria ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie nao makimuria niki gigitumire Musa athane ati mundu ahe mutumia wake marwa magutigana nake amute nake akimera Musa amwitikiririe muteyage atumia anyu ni undu wa uria ngoro cianyu ciumite no riri kuma kiambiriria gutiatari uguo na ngumwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga undu wa utharia na ahikie ungi guthalia ni atharitie na uria unge muhikia hindi watetwo ucio ni atharitie onake na warutwa ke makimwira uhoro wa mundu na mutumia wake ungikorwo utari uguo kai gutikiagirire kuhikaniai nowe akimera atiri tiothe mangihota gwitikira uhoro ucio no aria mahotithitio amuri kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matarie ta andu ahakure na ni kuri angi mahakuritwo ni andu na ninge ni kuri angi metuite ta maria hakure oene ni undu wa uthamaki wa iguru uria ukuhota gwitikira uhoro ucio ni awitikire hindi wakireherwo twana nigetha tuigirire moko na hoe na warutwo magikania aria maturehete nowe Jesu akimera rekei twana tuke kuri nie na tigai gutugiria ni undu uthamaki wa iguru ni waria matarie ta tu nake agituigirira moko agicoka agithiira na atiriri mundu umwe agiuka kuri we akimuria atiri murutani
ni undu uri kumwega ingika nigetha ngagia na mwiro utagathi nake akimucokeria atiri ugukinjuria nie uhoro wa undu uri amwega niki ni kuri o umwe mwega no riri ungikienda gutonya muoyo ini ikaraga uigwite mathani nake akimuria atiri ni mariku Jesu akimwira ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigirira mundu uri ungikigenyo Teyaga thoguo na nyukwa na ningiendaga mundu uri ungiota uri wiendete we mweni nake mwanake ucio akimwira maundu macio mothe nduire ndimarumitie ni undu uri kungindigairie nake Jesu akimwira ungienda kwagirira kuna thio kendie indo iria we nacio uhea thini na ni ukagia na utonga iguru na uke uhikire no riria mwanake ucio aiguire ciugo icio agithi ari na kieha nigukorwo ni mundu ari na indo nyingi nake Jesu akira arutwake ngumwira atiri nama ni undu wi hinya gitonga gitonyo thamakini wa iguru na ninge ngumwira ati ni uhuthunga mira ihungure kahoro ga cingano kuri gitonga gitonyo thamakini wa ngai na riria arutwake maiguire uguo magikigega muno makiurania hakiri uguo ri nunge kihota kuhonoka Nake Jesu akimarora akimera Undu ucio ndungihoteka ni andu no maundu mothe mahotekaga ni Ngai Hindi iyo Petero akimucokeria akimwira atiri Tarora ithuĩ nitutigĩte indo ciothe tugakurumĩrĩra ni undu ucio ri tukaheo ki Nake Jesu akimera atiri Ngumwĩra nama ati inyuĩ arĩa mũnũmĩrĩire nĩmũgaikarĩra itĩ cia ũthamaki ikũmi na igĩrĩ Mugituira mihirega ile 12 ya Isiraeli cira. Hindi ile gukagia na thi njeru. Ona riria muru wa mundu agaikarira giti giake gia uthamaki. Kiria kina riri. Na mundu o wothe uria ugakorwa tigite nyumba ciake. Kana ari wa nyina. Kana ari a nyina. Kana ithe. Kana nyina. Kana ciana. Kana ithaka. Ni undu wa ritwa riakwa. Ni akaheo maita igana. Na agairwo muoyo uria utagathira. No riri. Andu aingĩ arĩa marĩ a mbere magatuĩka a thutha na arĩa marĩ a thutha matuĩke a mbere Mathayo gĩcunjĩ kĩa 20 Tondũ rĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa woimagarire rũciinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra magwate ciringi o mũthenya akĩmarekia mũgũnda wake wa mĩthabibũ agĩcoka akiumagara ta thaa ithatũ akĩona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra o nao akĩmera o na inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ na nĩ ndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire nao magĩthiĩ kuo agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa thita na ta thaa kenda agĩka o taguo agĩcoka akiumagara ta thaa 11 akĩona andũ angĩ marũngiĩ akĩmoria Nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngie haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire, agĩkĩmera, o na inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda akĩra mũnene wa andũ akĩa wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, na wambĩrĩre na arĩa a thutha kinya arĩa a mbere. Nao arĩa maandĩkirwo thaa 11 moka kũrĩ we, makĩheo o mũndũ ciringi. Na warĩ a mbere moka, makĩgereria atĩ o nĩ mekũmakĩria. No rĩrĩ, acio o nao makĩheo o mũndũ o ciringi. Na marĩkia kũheo, makĩng'ong'orera mwene mũciĩ. Makĩmwĩra atĩrĩ, acio a thutha marutire wĩra o thaa ĩmwe, na wa maiganania na ithuĩ tũtindire twĩna mĩnoga na tũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Nake agĩcokia ũhoro akĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, ndinagwĩka ũru. Githĩ tũtirĩkanĩire atĩ ũgwate ciringi oya o kĩrĩa gĩaku wĩthiĩre nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha o tawe githĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũrĩa ngwenda na indo ciakwa mwene kana hihi riitho rĩaku rĩ na rũitho nĩ ũndũ niĩ ndĩ mwega ũguo no taguo andũ arĩa marĩ a thutha magatuĩka a mbere nao arĩa marĩ a mbere matuĩke a thutha na rĩrĩa Jesu aambataga Jerusalemu agĩtwara arutwo ake 12 handũ hatarĩ andũ angĩ na marĩ njĩra akĩmera atĩrĩ twambata Jerusalemu
Nake muru wa mundu ni akane anwa kuri athinjeri ngai ari anene. Na andiki marwa. Nao ni makamutwira ituiro ria gukua. Na mamuneane kuri andu andurire mamunyururie. Na mamuhure na kiboko kinjaga. Na mamuambe muti iguru. Nake muthenya wa gatatu ni akariukio. Thutha ucio nyina wa ariu Azebedi agiuka kuri we mena ariu ake akimuturiria andu akimuthaitha meke undu muna. Nake akimuria, ni undu uriku ukwenda? Akimwira atiri, tuate aria yakwe ri magaikaraga umwe mwena waku wa urio na uria ungi mwena waku wa umutho uthamaki-ini waku. Nowe Jesu agicokia akimera, muti uyu uria murahoya mwahota kunywira gikombe kiria ngirie kunywira? Nao makimwira, twahota. Nake akimera, kunywira ni mukanywira gikombe giakwa, no riri guikara mwena wakwa wa urio ona mwena wakwa wa umutho ti undu ukaheanwo ni nie, no ni ukaheo aria mathondekeirwo guo ni awa. Na riria aria angi ikumi maiguire undu ucio makirakara ni undu wa andu acio eri anyina umwe. Nowe Jesu akimeta moke hariwe akimera atiri, ni muwi ati athamaki a nduriri ni metugagiria iguru ria andu ao na nene acio ao ni mamathaga tiguo gugatuika thiini wanyu, no uria ungienda gutuika munene thiini wanyu ni atuike ndungata yanyu, na uria ungienda gutuika wa mbere thiini wanyu ni atuike ngombo yanyu. O ta uria muru wa mundu atokire gutungatirwo no atungatanire na arute muoyo wake utuike wa gukura andu aingi. Na riria moimaga Jeriko, kirindi kingi gikimuma thutha, na atiriri atumumu eri magikorwo maikaire thi mukira-ini wa njira. Nao maigua ati ni Jesu urahituka makianirira makiuga, tuigwire tha Mwathani, we muru wa Daudi. Nakio kirindi gikimakania gikimera makire, no magikiria kwanirira makiugaga, tuigwire tha Mwathani, we muru wa Daudi. Nake Jesu akiruga maki meta akimoria atiri, mukwenda ndimwike ati? Nao makimwira atiri, Mwathani, tukwenda maitho maitu mahingurwo. Nake Jesu akiringwo ni tha agikimahutia maitho, na kahinda kau magicoka kuona makimurumirira. Mathayo gicunji kia mirongo iri na imwe. Na riria makuhiirie Jerusalemu, makinya Bethifage o kirima-ini kia mitamaiyo-ri, Jesu agituma arutwo eri akimera atiri, thiei mutonye mucii uria muringaine naguo, na kahinda o kau ni mukuona ndigiri yohetwo ina njau yayo, ciohorei mundehere, na mungiuria undu ni mundu ugai atiri, Mwathani ni abatairio nicio na ni egucirekia o rimwe. Na riri gwekikire ũguo nĩgetha ciugo ihingio iria ciaririo nĩ mũnabii rĩrĩa oigire, ĩrai mwarĩ wa Sayuni atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka kũrĩ we nĩ mũhoreri na nĩ ahaicĩte ndigiri agagĩikarĩra njaũ ya ndigiri. Nao arutwo magĩgĩthiĩ magĩka o ta ũrĩa merirwo nĩ Jesu. Makĩrehe ndigiri ĩyo na njaũ yayo magĩcigĩrĩra nguo ciao, nake agĩciikarĩra. Na andũ arĩa aingĩ a kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, angĩ magĩtua mathĩgĩ mĩtĩ-inĩ makĩmara njĩra-inĩ. Na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũtongoretie na kĩrĩa kĩamumĩte thutha gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga, Hosana, mũrũ wa Daudi, tũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani, Hosana igũrũ wa igũrũ. Nake akinya Jerusalemu, andũ a itũũra rĩu rĩothe makiumũrũrũka makiũranagia, nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩcokia atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jesu, mũnabii wa Nazarethi, itũũra rĩa Galili. Nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũũranagia mbia o na itĩ cia arĩa mendagia ndutura, agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani.
na atumumu na ithua magithie kuri we hekaru ini na akiake mahonia no riri athinjiri ngai aria nene ona andiki marwa monie cieko cia kugegania iria ekire ona ciana ikianira hekaru thiini ikiugaga Hosana mwana wa Daudi makirakara makimuri atiri kai utekuigua uria ciana ici kuga nake Jesu akimera atiri eni nengoigua na inyweri kai mutari mwatho maciugo ici ati tunwaini twatwana na ngenge ni watumire hoime rugocoro ria ruiganiru nake agitigana na akiuma itura riu agithie Bethania akirara kuo na rusini riria acokaga itura ini akiigua huti naona mukuyu njira ini agithie hariguo na ndaigana kuona kindu tiga o mathangu matheri nake akiwira atiri Maciaro marwaga gucoka guciarwo ni wenginya tene. Na kahinda okau mukuyu ucio gitika kuhoha, na riria arutu ake monire uguo makigega makiurania. Mukuyu uyu wahoha ori mwatia. Nake Jesu agicoka akimera, ngumwira atiri nama, mungikorwo mwitikitie mukaga guthangania ri, to uhoro ucio wikitwo mukuyu mugeka, no riri, ona mungikera kirima giki Uroguka uikio iriaini uguo ni ugekeka ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona na riria atonyire hekaru thiini athinjiri ngai aria nene magiuka kuri we akirutana makimuria atiri wikaga maundu maya na wathani uriku naguo wathani ucio ri waheirwo nu nake Jesu akimacokeria akimera atiri nanie ri ningumuria kiugo kimwe na mwajokeria ri ona nie ningucoka ndimwire wathani uria njikaga maundu maya naguo atiriri ubatithania wa Johana woimire ku woimire iguru kana woimire kuri andu na magisira makirana atiri tungiuga ati woimire iguru aturia akorwo niguo ri niki kiagiririe mwitiki uhoro wake no riri tungiuga ati woimire kuri andu nitugwitigira kirindi Nigukorwo andu othe nimoigaga ati Johana ari munavi. Na magicokeria Jesu makiuga. Tutio ithue. Nake akimera. Ona nie ndimwira wathani uria njikaga maundu macio naguo. Ithiri. Mugwiciria atia. Kwari na mundu wari na ariu eri. Nake agithie kuri uria wa mbere akimwira atiri. Muriu. Thiu karute wira umuthi mugunda uria wa mithabibu. Nake agicokia akimwira. Dikwenda no thutha wa ugu akihera agithie ninge ithe agicoka agithie kuri uria wa keri akimwira oro uguo nake agicokia akimwira ni nguthie muthuri na ndathie acio eriri ni uriku wa wekire uria ithe endaga na makiuga ni ucio wa mbere nake Jesu akimera ngumwira atiri nama ati etia mbia cia igoti na kaamaraya ni matonyaga uthamaki-ini wa Ngai mbere yanyu. Ni undu Johana ni okire kuri inyui na njira ya uthingu na mutiga na kumwitikia. No etia mbia cia igoti na kaamaraya ri, acio ni mamwitikirie. Na inyui muona uguo ri, mutiga na gucoka kuhera mumwitikie. Ta iguai ngerekano ingi. Kwari mundu mwene mucii wahandire mugunda wa mithabibu, akiuiriga na akienja ihihiro ria thabibu o kuu thiini na agiaka rutara. Akiukomborithia arimi agithie bururi ungi na hingo ya kugetha maciaro ya kuhihiria akirekeria arimi acio ngombo ciake ikaneo maciaro make na arimi acio makinyita ngombo ciake makihura imwe na ingi makimiuraga ona ingi makimihura na mahiga ningi agicoka akirekia ngombo ingi nyingi kuri icio cia mbere nao magiciika oguo thutha oguo akimarekeria muriu akiuga ni magaconokera muru wakwa No arimi acio mona muriu makirana atiri uyu niwe okegairwo mugunda rekei tumurage tukegwatire igai riake magikimunyita makimwagararia rugiri rwa mugunda makimuraga riu ri riria mwathani wa mugunda agacoka ri agagika arimi acio atia na wandu makimucokeria atiri nikunina akamanina uru andu acio oru Na akomborithia arimi angi mugunda ucio aria marimuneaga maciaro hindi yamo ya kinya. Nake Jesu akimoria atiri kai mutari mwathoma mandiko-ini uu
ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩakoine. Ũndũ ũcio woimire kwĩ Mwathani, na nĩ ũtũgegagia tũkĩwona. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkarutwo kũrĩ inyuĩ, ũheo rũrĩrĩ rũrĩa rũgaciaraga maciaro maguo. Na mũndũ ũrĩa ũkagwĩra ihiga rĩu nĩ agathuthĩka, no ũrĩa ũkagwĩrwo nĩrĩo rĩkamũharagania ta rũkũngũ. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai maiguire ngerekano ciake, makĩmenya atĩ nĩ ũhoro wao aragia. Na rĩrĩa maacaragia ũrĩa mangĩmũnyita, magĩtigĩra kĩrĩndĩ nĩ ũndũ andũ akĩo moigaga atĩ nĩ mũnabii. Mathayo, gĩcunjĩ kĩa 22. Nake Jesu akĩmahe ũhoro rĩngĩ na ngerekano akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũthamaki mũna warugire iruga mũriũ akĩhikania. Agĩtũma ngombo ciake igete arĩa metĩtwo, nĩgetha moke iruga-inĩ rĩu rĩakĩhikanio. Nao makĩrega gũka. Nake agĩcoka agĩtũma ngombo ingĩ, agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai acio metĩtwo, atĩrĩrĩ, nĩ thondekete irio ciakwa. Ndegwa ciakwa o na ngoima nĩ ithĩnjĩtwo, na indo ciothe nĩ thondeke. Ũkani iruga-inĩ rĩakĩhikanio. No rĩrĩ, andũ acio makĩrario ũndũ ũcio magĩthiĩra, ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake, na ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake. Na arĩa angĩ makĩnyita ngombo ciake magĩciĩka ũũru na magĩciũraga. Nake mũthamaki ũcio akĩrakara, akĩrekia mbũtũ ciake, akĩnina oragani acio, agĩcina itũũra rĩao. Hĩndĩ wakĩra ngombo ciake atĩrĩ, iruga rĩakĩhikanio nĩ rĩthondeke, no rĩrĩ, arĩa metĩtwo matiagĩrĩire kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi magomano-inĩ ma ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona, metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Na ngombo icio ikiumagara, igĩthiĩ ing'aratua-inĩ, ikĩũngania arĩa othe cionire, arĩa oru o na arĩa ega. Nakĩo kĩhikanio gĩkĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki ũcio atonyire arore ageni acio, akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio. Akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire atĩa haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio? Nake agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩĩra ngombo ciake, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na nja kũrĩa kwĩ nduma. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego, nĩ ũndũ arĩa metĩtwo nĩ aingĩ, no arĩa mathurĩtwo nĩ anyinyi. Hĩndĩ ĩyo Afarisai magĩthiĩ ndundu mamenye ũrĩa mangĩhota kũmũtega akĩaria. Magĩtũma arutwo ao mena Aherodia kũrĩ we, makiuga atĩrĩ, mũrutani ũyũ, nĩtũĩ atĩ ũrĩ wa ma, o na atĩ ndĩrutanaga ũhoro wa njĩra ya Ngai na ma, o na ndũragia irũngo rĩa mũndũ o na ũrĩkũ, nĩ ũndũ ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ gĩthiithi. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ta twĩre ũrĩa ũgwĩciria, nĩ wega Kaisari erutagĩrwo mbia cia igooti kana ti wega? Nowe Jesu akĩmenya ũũru wao, akĩmacokeria atĩrĩ, mũkũngeria nĩkĩ hinga ici? Nyoniai kĩrĩa mũrutaga kĩa igooti. Nao makĩmũtwarĩra ciringi, nake akĩmoria atĩrĩ, mũhianano ũyũ na rĩtwa rĩrĩ nĩ ciaũ? Makĩmwĩra, nĩ cia Kaisari. Nake akĩmera, tondũ ũcio nengagĩrai Kaisari indo iria cia Kaisari, o nake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai. Nao maigua ũguo makĩgega, magĩtigana nake magĩthiĩra. Mũthenya ũcio, Asadukai nĩo arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka, magĩũka kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, Musa oigire atĩ mũndũ angĩkua atarĩ na ciana, mũrũ wa nyina nĩ athambie mũtumia ũcio, nĩgetha acokerie mũrũ wa nyina mbeũ. Rĩu-rĩ, gwitũ nĩ kwarĩ andũ mũgwanja nyina ũmwe, nake ũrĩa mũkũrũ akĩhikania, agĩkua na ndatige mbeũ, agĩtigĩra mũrũ wa nyina mũtumia, na ũrĩa wa kerĩ o na wa gatatũ nake, o na ningĩ othe nginya ũrĩa wa mũgwanja magĩka o ũguo. Na thutha wao othe mũtumia ũcio o nake agĩkua. Rĩu-rĩ, rĩrĩa andũ arĩa akuũ makariũka-rĩ, mũtumia ũcio agatuĩka wa ũrĩkũ wacio mũgwanja? Nĩ gũkorwo akĩrĩ mũtumia wao othe. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera, mũkũhĩtia nĩ ũndũ mũtiũĩ maandĩko o na kana hinya wa Ngai. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa akuũ makariũka, matikahikanagia kana makahikio, no rĩrĩ, magatuĩka ta araika arĩa marĩ igũrũ. Nao ha ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ-rĩ, kaĩ mũtathomete ciugo iria mwerirwo nĩ Ngai akiuga, nĩ niĩ Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka, o na Ngai wa Jakubu?
ngai ri ti ngai wari akuo no wari amari muoyo na kio kiridi kia iguo guo gikigega ni undu wa urutani wake no afarisai ri amaigwi ri ati ni ahotire asadukai magikiungana hamwe na umwe wao we murutani wa mawatho akimuria atiri niguo amugerie murutani riathani riine ne watho ine ni ririku na ake akimucokeria atiri enda mwathani ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe riu ni rio riathani riria inene na ria mbere na rio ria keri rihana o ta riu ni riri enda mundu uria ungi o ta uria wiendete we mwene mathani macio meri nimo gaturuka watho wothe ona ka mohoro mothe ma anabii na hindi wa farisai muunganite ri Jesu akimoria atiri ha uhoro wa Kristo mugaga atia ni muru wau makimucokeria atiri ni wa Daudi nake akimoria atiri niki gia gitumire Daudi ari na roho amwite mwathani wake riria oigire mwathani ni arire mwathani wako atiri ikarathe guokoini gwakwa kwa urio muira wa ngai gatho cia kurunguru wa maguru maku riu ri akorwo Daudi ni amwitite mwathani angikihota atia gutuika murwe na gutiri mundu ahotire kumucokeria kiugo na kimwe na kuma muthenya ucio gutiri mundu acokire gweta kumuria ciuria ingi Mathayo gicunji kia 23 hidiyo Jesu akiariria kiridi ona arutwo ake akimera atiri andiki maro na farisai ni maikaragira giti kia Musa ni undu ucio maundu maria mothe mamwiraga mwike mekagei na mumarumagie no tigagai gwika ta uria mekaga oene ni undu omoigaga na matiikaga na ni mohaga mirigo miritu iria titikagwo na hinya makamigiririthia ciande ciandu no oene ri ona kiara matingi mihutia na kio na riri ciiko ciao ciothe maciikaga niguo monagwo ni andu ni undu ni maramagia ithitu ciao na ni maraihagia cioe cia ndigi cia nguo ciao na ni mendaga guikara handu haria hagutio maruga-ini na guikarira iti cia mbere thunagogi-ini na kugaithio ni andu ing'ang'a-ini ona gwitagwo ni andu rabi no inyuiri mutikanetwo rabi ni gukorwo umwe niwe murutani wanyu ona inyui inyuothe muri aithe umwe ningi mutikanete mundu ona umwe ithe wanyu guku thi ni gukorwo umwe niwe ithe wanyu o uria wi iguru ningi mutikanetwo atongoria ni gukorwo umwe niwe mutongoria wanyu niwe Kristo no riri hari inyui uria munene ni atuike ndungata yanyu na mundu wothe witugagiria ni akanyihio na mundu wothe winyihagia ucio ni agatugirio no kai muri na haroi inywande kimarwa na farisai hingaicie ni gukorwo ni muhingagira andu thamaki wa iguru tondu inywene mutitonyaga ona kana mukareka aria megutonya matonye kai muri na haroi inywande kimarwa na farisai hingaicie ni gukorwo ni munyamaragia nyumba cia tumia andigwa o mukihoyaga mahoya maraya niguo muhenanie tondu wa uguo ni mugatuirwo ituirwo ria kuherithio makiria kai muri na haroi inywande kimarwa na farisai hingaicie ni gukorwo muringaga iria riria inene na mukorura bururi niguo mugatume mundu umwe atuike murumireri wanyu nake atuika uguo mugatuma acoka gutuika muru wa jahanamu amukirite inywe ene maita meri kai muri na haroi inywa tongoria tumumu o inywe mugaga mundu wothe ukwihita na hekaru uguo ti undu no mundu wothe ukwihita na thahabu iria ya hekaru ucio niwe wiohete inywe irimo ici na tumumu ni undu ri ni kiriku kinene ni thahabu iyo kana ni hekaru iria tumite thahabu ya muru na ningi mugaga mundu wothe ukwihita na kigongona uguo ti undu no mundu wothe ukwihita na kindu kiria kiriho kirute ucio niwe wiohete inywa tumumu aya ni undu ri ni kiriku kinene ni kindu kiria kirute kana ni kigongona kiria gitumite kindu kiu kirute kia murwo tondu ucio ri uria ukwihita na kigongona ni ehitite na kio kieni gwata indo ciothe iria iriho nake uria ukwihita na hekaru ni
niehitete nayo nyene gwata uria utuire theini wayo nake uria ukwiheta na iguru niehitete na gitigia uthamaki kia ngai gwata uria ugeikarie kai muri na haroi inywa de kimarwa na farisai ngai cie nigukorwo ni muhothaga gicunje gia 10 gia terere na bithari na thu norire maundu ma watho maria mari bata makiria nimogutua cira na kihoto ona kuigua niratha ona gwitikia macio ri mutimekaga ite nimo mwagireirwo ni gwikaga na mutikage gwikaga macio mangi inywa tongoria tumumu o inywe mukeraga rumuru na mukameria ngamira kai muri na haroi inywa ndikimarwa na farisai hingaici nigukorwo mutheragia gikombe na thani na iguru no theini ri cioire utunyani na uhahanyi we mu farisai uyu mutumumu ambotherie gikombe na thani na theini nigetho na iguru nakuo utuike gutheru kai muri na haroi inywa ndikimarwa na farisai hingaici nigukorwo muhanaine na mbirira cieruhitio na munyu iria cionagwo iri thaka na iguru no theini ciurite mahindi ma andu akuo na giko kia mithemba yothe no taguo ona inywe muonagwo na iguru muri athingu no theini muiuritwo ni uhinga na waganu kai muri na haroi inywa ndikimarwa na farisai hinga icie nigukorwo mwakaga mbirira cia nabii na mahiga na mukagamia mahiga ma kiririkano kia andu aria athingu ninge mukoiga atiri tungiari muoyo ithue matuko ma maithe maitu tutingia gwataneire nao magaitithia thakame ya nabii uguo niguo mwiyumburaga ati ni inywe ario aria moragire nabii no kiyuririe ikigeri kiria kia maithe mari inywe nyamuciathi kiaro cia ndwira mukahonoka atia mutigatuiro ituiro ria jehanamu ni undu ucio ri ngumurekeria nabii na nduogi na ndikimarwa na amwe yao ni mukamoraga na mumambithie mite iguru na amwe ni mukamahurithiria thunagogi-ini cianyu na iboko iri njaga na mumanyarire kuma itura-ini rimwe kinya itura riria ringi niguo ati inyue mucokererwo ni thakame ya andu othe athingu iria yanaitwo thi gwata thakame ya Habili uria muthingu kinya thakame ya Zakaria muru wa Barakia uria muoragiire gatagati ka handu haria hatheru na kigongona ngumwira atiri na ma ati maundu macio mothe ni magakinyirira ruciaro rũu atiriri Jerusalem Jerusalem we uragaga nabii na ukahurana mahiga aria marekagio kuri we ni mahinda maigana atia ndanenda gucokaniriria ciana ciaku hamwe o ta uria ngukwicokanagiriria tucui twayo nguruwe ya mathagu mayo na mwanarega atiriri nyumba yanyu ni ndigeri thuthiku ni undu ngumwira atiri kuma riu mutigacoka kunyona nginya riria mukoiga atiri kurathimuri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani Mathayo gicunji kia 24 nake Jesu akiuma hekaru akigwata gwithiira na arutwo ake magiuka kuri we mamuonie miako ya hekaru nowe agicokia uhoro akimoria atiri githi mutikuona indo ici ciothe ngumwira atiri na ma haha ri hatigatigario ihiga ona rimwe riikarite iguru riaririria ringi ritaguithitio na riria aikarite thi kirima-ini kia mitamaiyu arutwo magiuka kuri we hatari andu angi makimuria atiri riu ri twira riria maundu macio magakinyaniri ona kimenyithia kia riria ugoka na gia ithiriro ria mahinda maya ni kiriku nake Jesu akimacokeria akimera atiri wimenyagirirei ati mutikanahitithio ni mundu ona uriku nigukorwo andu aingi ni magoka magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie ni nie Kristo na mahitithia andu aingi na ni mukaigua uhoro wa mbara na mbugiririo ciacio menyai mukamaka nigukorwo maundu macio matire hingo matagakinya no ri ithiriro ti ikinyi tondu riri rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ na gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo
ta rwa kurumwo hideyo ni wandu makamunea na munyarirwo na mamurage na nimukamenwo ni ndurire ciothe ni undu wari twari akwa na hidi wandu aingi ni makahengithio ona mundu aneane uria ungi ona mamenane na nabia aingi a mathara ni magokira na mahitithia andu aingi na tondu waganu ni ugakorwo ingihitio wendani wa andu aingi ni ukanyihio no uria ugakirireria nginya uithiriro ucio ni akahonokio naguo uhoro uyu mwega wa uthamaki ni ukahunjio thi yothe utuike uira kuri ndurire ciothe na hindi iyo nirio ithiriro rigakinya ni undu ucio riria mukona kiria kiri thahu na gia gukiria ihoru o kiria kiaririo uhoro wakio ni munabi uria wetagwo Danieli kirungie haria hatheru uria urathoma ni amenye uhoro ucio hindi iyo ri andu aria matuire Judea ni morire irima-ini na ke uria wi nyumba iguru ni atige guikuruka akarute indo i nyumba yake thiini na uria wi mugunda ni atige gucoka na thutha akoe nguo yake na aria magakorwo mari na mahu ona aria magakorwo makiongithia twana matuku macio kai ni makagia na haroi na muhoyage ati muniko wanyu ndukagie hingo ya heho kana muthenya wa thabatu ni undu hindi iyo ni gukagia thina munene utari wonwo taguo gwata kiambiriria gia thi nginya riu ona utakonwo ngitaguo onari na tiga matuko macio makuhihirio gutire mundu ungikahonoka no ri tondu wa aria amure matuko macio ni magakuhihio hindi iyo mundu angikamwira atiri Kristo ari na guku kana amwire ari na ku mutikanetikie ni undu ni gugokira ma Kristo ma maheni ona anabia maheni na umonanie ciama nene ona moriro niguo mahitithagie ona aria amure ungikuruguo wahotika atiriri ni ndamwira ombere ni undu ucio mungikerwo atiriri ari weroini mutikanathie ona kana mungikerwo atiriri ari nyumba theini mutikanetikie tondu ota uria ruheni rumaga okuria irathiro na rukonwo okinya ithuiro uguo noguo guka kwa muru wa mundu gukahana o kuria kuri kiimbari ni kuonderi ikonganagira na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuku macio riua ni rigekirwo nduma naguo mweri utige kwara na cio njata igwe ciume iguru na mumahinya ma kuwi iguru menyenyio na hindi iyo kimenyithia kia muru wa mundu ni gikoneka kuria iguru ningi hindi iyo iruka ciothe cia thi ni ikagia na kiha na ni ikona muru wa mundu agiukari iguru ria matu ma iguru na ari na hinya na riri muingi nake ni agatuma araika ake kwi na mugambo munene wa coro na umongani aria ake amure moime miena iria ina yumaga ruhuho kuma gituri kimwe kia iguru nginya kiria kingi naguo mukuyuri mwirute ngerekano yaguo honge ciaguo ciarikia kugia thundo na ciaruta mathangu ni mumenyaga ati hingo ya riua iri hakuhi noguo na inyi muona maundu macio mothe mumenye ati ari hakuhi o ta muromo-ini ngumwira atiri nama ruciaro ruru rutigathira maundu macio mothe matahingitio iguru na thi ni gugathira no uhoro wakwa ndugathira naguo uhoro wa muthenya ucio kana wa ihinda riu gutire mundu ui ona araika aria mari iguru ona kana murio no ithe witu wiki na ta uria gwatarie matuko ma Nuhu no taguo guka kwa muru wa mundu gukahana ni gukorwo o ta uria gwatarie matuko maria mari mbere ya kiguo kiria kinene o riria andu mariaga na manyuaga na maguranaga na mendagia iretu ao o nginya muthenya uria Nuhu atonyire thabina nao matiamenyire kinya riria kiguo kiu kinene giokire gikimatwaro theri o uguo noguo guka kwa muru wa mundu gukahana hindi wa rumeri magakorwo mugunda umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo atumia eri magakorwo magithia githiini umwe ni agatwarwo na uria ungi atigwo ni undu ucio wihugagei ni gukorwo mutiui muthenya uria mwathani wanyu agoka indi menyai uu ati mwene muciangi amenyete thaa iria muicie guka ni angi akorirwo eiguite na ndangiarekire nyumba yake yenjwo ni undu ucio ona inyu ikaragai mwihariirie
nigukorwo muru wa mundu ni agoka thaa ile amutegereirie riu ri ngombo ile ihokekete na njugi ni iriku o ile atuirwo ni mwathani wayo muramati wa nyumba yake iheage andu amucie irio hindi ile yagereire akinya gukenari ni ngombo iyo riria mwathani wayo agoka amikore gikaga o uguo ngumwira atiri nama ati ni akamitua muramati wa indo ciake ciothe no riri ngombo iria njuru ingikorwo yeira na ngoro atiri mwathani wakwa ndehiu haguka nayo itike kuhura ngombo iria ingi na kuria na kunywa hamwe na aria riuri mwathani wa ngombo iyo ni agoka muthenya uria itegereirie ona thaa iria itoi nake ni akamihura muno na amituaniria ituiro hamwe na hinga kuu nikuo gukagia kiriro na kuhagarania magego. Mathayo gicunje kia 25. Hindi iyo uthamaki wa iguru ukahananio na iretu 10 aria moire matawa mao magithie magathaganie muhikania na atano ao mari akigu na atano mari ogi ni undu aria akiguri riria moire matawa mao matiga na gukua maguta no aria ogi ni makuire maguta thini wa macuba mao o hamwe na matawa mao na riria muhikania ikarire magicunga othe magikoma na utuko gatagati gukianirirwa atiri muhikania ni moku umai mumuthaganie hindi wa iretu acio othe magiukira magithondeka matawa mao na aria akigu makira aria ogi atiri tuhei maguta mamwe manyu ni undu matawa maito ni marahora no acio ogi magicokia makiuga asa ni undu hihi matito igana na mamuigane ni kaba muthie kuri aria mendagia mukegurire manyu na hindi iria mathiete kugura muhikania agiuka na aria methagathagite magitonyania nake iruga-ini ria kihikanio naguo murango ukihingwo thutha ucio airitu aria angi magiuka onao makiuga atiri mwathani mwathani tuhingurire nake agicokia akimera ngumwira atiri nama ndimui ni undu ucio wihugagei ni gukorwo mutiui muthenya kana thaa ni undu gukahana tari ta mundu wathiaga ugeni agita ngombo ciake agicine indo ciake akinemwe acio taranda ithano na ingi taranda igiri na ingi taranda imwe o ngombo kuringana na uhoti wayo agigithie ugeni na kahinda o kau iria yanairwo taranda ithano igithie ikionjorithia nacio ikiona ingi ithano na iria yanairwo igiri igika o taguo ikiona ingi igiri no iria yanairwo imwe igithie kienja thi ikihitha mbia cia mwathani wayo na riri matuko maingi mathira mwathani wa ngombo icio akiinuka gwake mucii agiciita iheane uhoro wa mbia ciake na iria yanairwo taranda ithano igiuka ikiuga mwathani ni wanaire taranda ithano atiriri ni nyumithitie taranda ingi ithano nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni ngugutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku na iria yanairwo taranda igiri ona we giuke ikimwira mwathani ni wanaire taranda igiri atiri ni nyumithitie taranda ingi igiri nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni ngugutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku na iyo iria yanairwo taranda imwe igiuka kuri we ikimwira mwathani ni ndakui ati wi mundu mwii ugethaga kuria utahandire na ucokagiriria kuria utahurire ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi atiriri ino niyo iria yaku ndagucokeria nowe mwathani wayo agicokia akimira atiri ngombo ino njuru na ngutaru ni woi ati ni ngethaga kuria itahandire na ngacokereria kuria itahurire ni undu ucio ni wagiriirwo ni kuiga mbia ciakwa kuri andu aria monjorithagia mbia na ndacokari ni ingiacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio
ni ondo ucio mutunye itarande yo na muhe uria wina taranda iria 10 ni gukorwo mundu wothe wina indo ni woka heyo na kiriririo no uria utari na indo ni agatunywo ona kiri ari nakio na yongombo yo itari bata mumeikie na kuunja kwina nduma kou ni kuo gukagia kiriro na kuhagarania magego na riri riria muru wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake hindi iyo ni agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri na nduriri ciothe ni ikonganio mbere yake nake ni agaciamurania o ta uria murithia muranagia ng'ondu na mburi aige ng'ondu mwena wake wa urio no mburi acige mwena wake wa umotho hindi iyo muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri ukani nywe murathimitwo ni awa gwatai igai ria uthamaki uria mwathondekeirwo gwatari ria thi yombirwo ni gukorwo ndari muhutu na mukihe irio ndari munyotu na mukihe gia kunywa ndari mugendi na mukindaririria kwanyu ndari njaga na mukihe gia kwihumba ndari murwaru na mugiuka kundora ndari korokoroini na mugiuka kuri nie hindi wari athingu ni makamucokeria mamuri atiri mwathani niri twakuonire wi muhutu tugikuhe irio kana wi munyotu tugikuhe gia kunywa ningi niri twakuonire wi mugendi tugikuraririria gwitu kana wi njaga tugikuhe gia kwihumba na niri twakuonire wi murwaru kana wi korokoroini na tugiuka kuri we nake muthamaki ni agacokia amere ngumwira atiri nama o ta uria mwekire umwe wa ariu awa ona ari ari anyinyi muno maundu macio o uguo ni nie mwekire hindi iyo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri umai kuri nie inywe mugwatitwo ni kirumi muthie mwaki-ini utahorekaga uri uthondekeirwo mucukani na araika ake ni gukorwo ndari muhutu na mutihe irio ndari munyotu na mutihe gia kunywa ndari mugendi na mutindariririe kwanyu ndari njaga na mutihe gia kwihumba ndari murwaru na ndari korokoroini na mutiuke kundora hindi onao ni magacokia mamuri atiri mwathani niri twakuonire wi muhutu kana wi munyotu kana wi mugendi kana wi njaga kana wi murwaru kana wi korokoroini na tutigutungatire hindi iyo ni agacokia mere ngumwira atiri nama o ta uria mutekire umwe wacio anyinyi muno maundu macio o uguo ni nie mutekire nao andu acio ni magathie kuria kuherithanagirio tene na tene no riri aria athingu ni magatonya muoyo-ini wa tene na tene Mathayo gicunji kia 26 na gugikinya atiri riria Jesu arikirie mohoro macio mothe akira arutwo ake atiri ni muoyo ati mithenya iri yathira giathi kia bathaka ni gigakinya na muru wa mundu ni agakunyanirwo akambwo muti iguru hindi iyo athinjiri ngai aria anene na athuri a kirindi makiungana kuu nja kwa muthinjiri ngai uria munene wetagwo Kayava magithie ndundu nigetha manyitithie Jesu na wara makamuragithie no makiuga atiri ti hindi ya giathi nigetha kirindi gitigathogonje na riria Jesu ari Bethania gwa Simon uria wari na mangu mutumia wari na supa wa maguta megoro muno agiuka kuriwe akimuitiriria mutwe o aikarite irio-ini no riria arutwo monire uguo makirakara makiurania atiri uitangiyo ni waki ni undu maguta macio ni mangihata kwendio mbia nyingi ihewa thini nowe Jesu amenya uguo akimoria atiri mugutanga mutumia uyu niki ni undu ni anjika undu mwega ni gukorwo aria athini muri na ohingo ciothe no nie ri mutire na nie hingo ciothe ni undu riria aitiriirie maguta macio mwiri wakwa ekire uu nigetha athagathage uria ngathikwo ngumwira atiri nama kuria guothe uhoro uyu mwega ukahunjio thi yothe uguo naguo mutumia uyu ekite ni ukeranwo niguo aririkanagwo hindi iyo umwe wa aria 12
wetagwo Judas Moiskariota agithie kuri athinjiri ngai aria nene akimori atiri niki mukuhe nigetha ndimuneane kuri inywe na makimugerera mbia cia fedha 30 na kuma hindi iyo nigucaria asaragia hindi njagiruri ya kumuneana na muthenya uria wakwambiria kuria migate tari mikire dawa ya kuibia arutwo magiuka kuri Jesu makimuri atiri Ninako ukwenda tugathondeke niguo ukarire fathaka kuo. Nake akimera atiri. Tonya itura muthie kwengania mukamwire atiri. Murutani akuga atiri. Ihinda riakwa nire kuhihiirie. Nindirira bathaka nyumba yaku hamwe na arutwo akwa. Na arutwo magika ota uria Jesu amathire. Magigithondeka bathaka. Na gwakinya hwaini agikoro aikarite irioini hamwe na arutwo asi 12. Na makiriari akimera ngumwira atiri nama ati umwe wanyu ni aringunyanira nao makiigua kieha kinene na magiitika kumuria o mundu atiri ni nie mwathani nake agicokia akimera atiri uria waikaneria guoko na nie thani-ini ni wori ngunyanira muru wa mundu ni eguthie o ta uria uhoro wake wandikitwo no mundu uria gukunyanira muru wa mundu Kayoshi ari na haroi wega wa mundu ucio no atangia ciario nake Judasi uria wamukunyaniria agicokio horo akimuria atiri Neni rabi nake Jesu akimusokeria ni woiga nao makiria gari Jesu akioya mugate akirathima akiwenyuranga akione arutu akiuga kai murie uyu niguo mwiri wakwa Agisoka kioya gikombe agisokeria ngai ngatho akimane akimera nyuanira inyuothe nigukorwo ino niyo thakame yakwa yakirikaniro iria iteirwo andu aingi ya gutuma mehia mohanirwo no ngumwira atiri gwatari ndigacoka kunywa ya maciaro maya ma muthabibu nginya muthenya uria ngamenyuanira na inywe injeru uthamakiini wa awa Na marikia kuina rwimbo makiumagara magithie kirimaini kia mitabayo hindi iyo Jesu akimera atiri Inyuothe ni mukuhingithio ni undu wakwa utuku uyu nigukorwo uhoro ni wandikitwo atiri ni ngaringa murithi na ciombori cia ruru rwake ihurunjuke no riri ndarikia kuriukio ni ngamutongoria guthie galiri no Petero agicokia akimwira atiri Ono the mange hengithio ni undu waku dihengithio nie nake Jesu akimwira gukwira atiri nama ati utuko o uyu gukwitanagamba ni uringana gatatu nake Petero akimwira atiri ona kungitwika ati ndire hingo itari kuanira nawe nie ndigukana ona atia ona warutwo the makiuga oro uguo hindi iyo Jesu agikinya nao handu hetagwo Gethsemane Akira arutwo ake ikarai the haha mwira wathie haria ngahoe agitwara Petero na ariu areri Azebedi agitika kuigua kieha na gutubunyika na hindi iyo akimera atiri ngoro yakwa ni kuigua kieha muno o ta ingikua ikarai haha na mwihuge hamwe nani agithia thia hanini agiturumithio thiothi akihoya akiuga Awa, akorwo kwa hoteka, gikombe giki ni githengere. Indi ti uria ngwenda ni, no uria ukwenda we. Agicoka hari arutwo akimakora makomete, akiuria Petero atiri. Ni atia, githi mutina hota guikara thaa imwe mwihugite hamwe nani? Wihugagei na muhoyage, mutigakinye magerio-ini. Ti itheru ngoro ni enda, no mwiri nduri hinya. Agicoka agithie ria keri akihoya akiuga atiri Awa angikorwo giki gitingihota guthenga itakinyuirire ri kurwe kwa uria ukwenda Agicoka ringi akimakora makomete tondu ni mahititwo ni toro akimatiga ringi agithie akihoya ria gatatu akiuga ringi ciugo o icio hindi iyo agicoka hari arutwo akimera atiri Koma ireu, mukihuruke, atiriri, hingo ni nginyu, na muru wa mundu ni ekuneanwo moko-ini ma andu ehia,
ukirai tuthie onei uri ukungunyanira ri hakuhi na riri o akiaragia Judasi agiuka uri awale 12 magiuka na andu gikundi kinene mari na hiu na andu tono moimite kuri athinjiri ngai aria nene na athuri a kirindi na riri ucio wamukunyanire ni amahete kimenyithia akamera uri andire mumunya ucio niwe mumunyite agithio rimwe kuri Jesu akimuria atiri ukire muhoro rabi akimumumunya na ke Jesu akimwira murata wakwa ikoria wakurehe na magiuka kuri Jesu makimutwarira moko makimunyita na riri mudumwe wale amari na Jesu agitaburukia guoko agisomora ruhiu rwake agitema ngombo ya muthijiri ngai uria munene akimitinia gutu ndio Jesu akimwira shokia ruhiu rwaku handu haruo nigukorwa andu aria othe moyaga ruhiu ni makaninwo na ruhiu kana ogwiciria ati ndingihota kuhoyawa na akiandumire uriu araika ingi gukira mbutu 12 no riri kungigikwo guo gwake hingio ati uria maandiko moigire ati maundu maya no muhaka makinye othayo Jesu akiuria kirindi kiu atiri anga mugiukite na hiu na ndo tono munyite ta ndi mutunyani ndatindaga o muthenya hekaru-ini ngirutanaga na mutinyite indi u wothe wekika nigetha maundu maria mandikitwo ni anabii mahingio hindi iyo arutwo othe magikimutiga makiura nao acio manyitite Jesu makimutwara gwa Kaiafa muthinjiri ngai uria munene kuri andiki marua na athuri monganite nowe Petero akimurumirira ari haraya o nginya nja ya muthinjiri ngai ucio munene agitonya agiikarania na makanga amenye uria uhoro urithira na riri athinjiri ngai aria anene na kiama giothe magicariria Jesu ira wa maheni nigetha mamuragithie nao matigana kuona ona gwatuika niguokire aira aingi a maheni no thutha ucio gugiuka andu eri makiuga atiri mundu uyu nioigire uu ndahota gutharia hekaru ya ngai ndi miaka ringi na mithenya itatu nake muthinjiri ngai uria munene akirugama akimuria atiri kai utari undu ugutucokerie ni atia uhoro uyu andu aya maragutithaka naguo nowe Jesu agikira ki nake muthinjiri ngai uria munene akimwira atiri ndakwihitithia na ngai uria uri muoyo niguo utwire kana we niwe Kristo muru wa ngai nake Jesu akimwira atiri we ni woiga no riri ngumwira ati kuma riu ni mukona muru wa mundu aikarite guoko-ini kwa uria kwa uhoti agiukari matu-ini ma iguru hindi iyo muthinjiri ngai ucio munene agitembura nguo ciake akiuga ni aruma ngai tugucoka kwa ndaira angi aki atiriri riu ni mwakiiguira akiruma ngai mugwiciria atia nao makimucokeria makiuga atiri hindi iyo makimutwira matothie na makimuringana ngundi na amwe makimugutha na hi makimwiraga barabara Kristo uyu uge ndu wa kugutha nake Petero ni guikara ikaire kuu nja na mwiritu umwe wa wira akimukora akimwira atiri we nawe uma hamwe na Jesu mundu ucio wa Galili nake agikana mbere ya othe akiuga uguo kuga nie ndiui na riria athire kihingo-ini mwiritu unge akimuona akiraria mari ho atiri ona mundu uyu nake uma hamwe na munazari ucio Jesu nake agikana ringi na mwihitu akiuga mundu ucio ndimui na kahinda kanini gathira aria marungie ho magiuka makira Petero atiri titheru ona we wi wao ni undu mwaririe waku ni ugukumbura hindi iyo agiitika kwigirithia na kwihita akiugaga atiri mundu ucio ndimui na kahinda o kau gukwikigamba nake Petero akiririkana uhoro ria Jesu amwirire uu ngukwitanagamba urikorwo unganite gatatu agikiumagara akirira muno Mathayo gicunji kia 27 na rucini o gwathirari athinjiri ngai aria anene na athuri a kirindi makigia ndundu ni undu wa Jesu mamuragithie
makimuohithia, makimutwara, makimuneana kwi Pilato uria faruthi. Hidiyo Judas uria wamukunyaniire ona atine atuirwo ituiro riuru akihera. Agisokeria athinjiri Ngai aria nene na athuri mbia icio cia fedha 30 akiuga atiri, nijihitie nigukorwo nindiraneyanire thakame iria itari ona kauru. Nao magicokia makimuria atiri, kai ucio akiri uhoro witu, menya ari we uria ugwika. Nake agiikania mbia icio thi kuu hekaru thiini agithiira agithii akiita. Nao athinjiri Ngai aria nene makioya mbia icio makiuga, gutiagirire ciikirwo ithanduku ria muhothi ni undu ciumite thakame. Na magithii ndundu makigura githaka kiria kia mumbi nacio gituike gia guthikagwa ageni. Ni undu ucio githaka kiu gitagwo githaka gia thakame o nginya umuthi. Hindi iyo niyo ciugo iria cia munabii Jeremia ciahingirio iria oigire, nao nimoire mbia iria 30 o iria mundu ucio oimire cio owe watuirirwo thogora ni andu amwe a ciana cia Isiraeli. Nao magicineana ikagure githaka kiria kia mumbi o ta uria Mwathani anjathire gwikwo. Na riri Jesu akirugama mbere ya Paruthi, nake Paruthi akimuria atiri, we niwe muthamaki wa Yahudi? Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri, we ni woiga. Na riria athitakirwo ni athinjiri Ngai aria nene na athuri ndaiga na gucokio ndu, hindi iyo Pilato akimuria, kai utegukiigua uria maundu maingihite maria mekumbura ati ni wikite? Nake ndaiga na kumucokeria kiugo ona kimwe. Na tondu ucio Paruthi agikigega muno. Na riri hindi ya giathi kiu Paruthi ni ohoragira kirindi mundu umwe waria ohe o uria mangiendera. Na hindi iyo mari na mundu muohe woyo muno wetagwo Baraba. Ni undu ucio riria monganite, Pilato akimoria atiri, mukwenda ndimuohorere u? Ni Baraba kana ni Jesu uria witagwo Kristo? Ni undu nioye ati ni mamuneanite ni undu wa wiru. Na hindi iyo aikarire giti kiria gia ciira, mutumia wake akimurekeria mundu akimwira atiri, menya wike mundu ucio muthingu undu, nigukorwo ni thinitio muno umuthi na kiroto ni undu wake. Na wathinjiri Ngai aria nene na athuri makiringiriria kirindi atigitie Baraba na kiuragithie Jesu. Nowe Paruthi agicokia uhoro akimoria atiri, mukwenda ndimuohorere uriku wacio eri? Nao makiuga, mukwenda Baraba. Nake Pilato akimoria atiri, nake Jesu uria witagwo Kristo ri ukimwika atia? Na othe makiuga, nake akimoria, niki kayekite uyu? Nao makirumaniria kuguthuka makiugaga, na riria Pilato onire ati niekumirwo na makiria ni ngwira neneha, akioya maaĩ agithamba moko hau mbere ya kirindi kiu akiuga, nieri ndirĩ ho mũgĩita thakame ya mũndũ ũcio mũthingu, menyai arĩ inyuĩ ũrĩa mũgwĩka. Nao andũ othe magĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, thakame yake ĩrotũcokerera ithuĩ ene o na ciana ciitũ. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩmohorera Baraba. Nowe Jesu-rĩ, akĩmũhũrithia na kĩboko kĩrĩ njaga akĩmũneana akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athigari ya Barũthi magĩtwara Jesu nyũmba-inĩ ĩrĩa yagucirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, na makĩmũruta nguo ciake, makĩmũhumba nguo ĩngĩ ndune, magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra mũtwe, makĩmũnengera kamũrangi guoko-inĩ kwa ũrĩo, makĩmũturĩria andũ makĩmũnyũrũria makĩmũũria, na makĩmũtuĩra mata, makĩoya kamũrangi kau makĩmũringa mũtwe nako. Na marĩkia kũmũnyũrũria makĩmũruta nguo ĩyo, makĩmũhumba nguo ciake mwene, makĩmumagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Na rĩrĩa moimagaraga magĩkora mũndũ mũkurene wetagwo Simoni, makĩmũringĩrĩria na hinya thiĩ nao,
amukuire mutharaba wake na riria makinyire handu hetagwo Gorogotha na guogwo nitakuga handu ha kiburi makimunengera ndibe yetukanitio na mai ma nyongo anywe na akiamisama akirega kunywa na marikia kumwamba muti iguru makigayana nguo ciake na gucicukira miti nigetha uhoro uhingio uria waririo ni munabii akiuga atiri magwete kugayana nguo ciakwa itonyo riakwa makaricukira miti na magiikara thi ho makimwirorera na iguru ria mutwe wake magiikira irua riandikitwo undu uria athitakiirwo atiri uyu niwe Jesu muthamaki wa Ayahudi hindiyo atunyani eri makiambo miti iguru hamwe nake umwe mwena wake wa urio na uria ungi mwena wake wa umutho na andu aria mahitukagira ho makamurumaga makiinagia mitwe yao makiugaga atiri we utharagia hekaru ukamiaka na mithenya itatu nduki honokie angikorwo we niwe muru wa Ngai ri ta kiume muti-ini uguo no taguo athinjiri Ngai aria nene onao magikimunyururia mari na andiki marwa na athuri makiugaga niahonokagia andu angi na ndangihota kwihonokia we mwene niwe muthamaki wa Isiraeli ta ni akiume riu muti-ini na nitukumwitikia niehokaga Ngai ni akimuhonokie riu akorwo ni amwenda tondu ni oigire ndi muru wa Ngai na watunyani aria mambitwo miti iguru hamwe nake onao makimuruma o uguo na riri kuma thaa thita nginya thaa kenda bururi wothe ukigia nduma na ta thaa kenda Jesu akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri Eli Eli lama sabakthani na guoguo nitakuga atiri Ngai wakwa Ngai wakwa undiganiirie niki na wandu aria marungie ho amwe ao maiguo guo makiuga atiri mundu areta Elija na kahinda o kau umwe wao agitengera akioya thibanji akimenyuithia thiki ikiyura agithecerera kamurangi akimukudia na wandu aria angi makiuga tatiga turore kana Elija niegugiuka kumuhonokia nake Jesu aguthuka ringi na mugambo munene agituikana na atiri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri gwata iguru nginya thi nayo thi igithingitha nacio ndwaru cia mahiga igiatuka nacio mbĩrĩra ikĩhinguka na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio nake Jesu arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa rĩtheru makiumĩrĩra andũ aingĩ nake mũnene ũrĩa wathigari igana na andũ arĩa marĩ nake makĩrorera Jesu rĩrĩa monire gĩthingithia kĩu gĩa thĩ na maũndũ marĩa mekĩkire magĩkĩmaka mũno makiuga kaĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai na nĩ harĩ atumia aingĩ meroragĩra marĩ haraya arĩa marũmĩrĩire Jesu moimĩte Galili makĩmũtungatagĩra nao amwe nĩ a Mariamu Magidari na Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi na hwaĩ-inĩ wa kinya-rĩ agĩũka mũndũ warĩ gĩtonga wa itũũra rĩa Arimathea wetagwo Jusufu nake we mwene arĩ mũrutwo wa Jesu ũcio agĩthiĩ kwĩ Pilato akĩhoya aheo mwĩrĩ wa Jesu hĩndĩ ĩyo Pilato agĩathana atĩ ũkaneanwo nake Jusufu agĩkua mwĩrĩ akĩũthaya na taama mũtheru wa gatani akĩũiga mbĩrĩra yake njerũ ĩrĩa enjithĩtie rwaro-inĩ rwa ihiga ta Mungu na akĩgaragarĩria mũromo wa mbĩrĩra ĩyo ihiga rĩnene agĩthiĩra nake Mariamu Mũmagidari aarĩ ho o na Mariamu ũrĩa ũngĩ maikaire thĩ mang'etheire mbĩrĩra na mũthĩ ũyũ ũngĩ nĩguo ũrĩa wa thutha wa ihaarĩria athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Afarisai makĩroka kũngana kwa Pilato makĩmwĩra atĩrĩ mũthuri ũyũ nĩtwaririkana atĩ rĩrĩa mũheenanio ciarĩ muoyo nĩ aigire atĩ matukũ matatũ mathira nĩ ngariũka nĩ ũndũ ũcio-rĩ athana atĩ mbĩrĩra ĩgaikario nginya mũthenya wa gatatũ nĩgetha arutwo ake matikae gũka mũmũiye na mere andũ atĩ nĩ ariũkĩte akaima kũrĩ arĩa akuũ
na mamaheni makuligeria matuike morugo kira macio ma mbere. Nake Pilato akimera atiri, muri na thigari akurangira, thiei mukamikarithio turia mungihota. Magigithie magikarithia berira na magikira ihiga riruri rwa muhura athigari akurangira mariho. Mathayo gicunji kia mirongo iri na inyanya. Nayo thabato yathira gwatua gukia muthenya wa mbere wa kiumiari, Mariamu Mumagidari na Mariamu uria ungi magithie kurora mbirira. Na atiriri, gukigia na githingithia kinene gia thi, nigukorwo muraika wa Mwathani ni aikurukire oimite iguru, agiuka akigaragaria ihiga akirieheria akirikarira. Na muhanire wake ahanaga ta ruheni, na nguo ciake cieruhite taira, nao aikaria makiinaina ni undu wa kumwitigira magituika ta andu akuo. Nowe muraika agicokia akira atumia acio atiri, inyuere tigai gwetigira, ni undu ni njoya ati ni Jesu muracaria uria wambirwo muti iguru ndari haha, ni undu ni ariuka o ta uria oigire. Ukani muone handu haria Mwathani arakomete, na thiei narua mukere arutwo ake ati ni ariukite akoima kuri aria akuo, na ninge atiri niegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona, rĩu nĩ ndakĩmwĩra. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua marĩ na guoya o na gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makahe arutwo ake ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Jesu akĩmakora akĩmoria atĩrĩ, mũrĩ ahoro? Nao magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũnyita magũrũ, makĩmũturĩria ndu, makĩmũgoca. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mũkere ariũ a Awa mathiĩ Galili, na atĩ nĩkuo makanyona. Na rĩrĩa mathiaga, atĩrĩrĩ, athigari amwe arĩa arangĩri magĩtonya itũũra, makĩra athĩnjĩri Ngai arĩa anene maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Nao athĩnjĩri Ngai acio marĩkia kũngana hamwe na athuri, magĩthiĩ ndundu makĩhe athigari acio mbia nyingĩ, makĩmera atĩrĩ, ugai atĩ arutwo ake nĩ marokire ũtukũ maramũiya twĩ toro, naguo ũhoro ũcio ũngĩaga kũiguo nĩ barũthi, nĩ tũkamũrĩa na ũũgĩ tũgirie muone haro. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka ta ũrĩa marutirwo, naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi ũgaikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. No rĩrĩ, arutwo arĩa ikũmi na ũmwe nĩ maathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesu. Nao mamuona makĩmũturĩria andũ makĩmũgoca, no amwe ao nĩ maathanganagia. Nake Jesu agĩũka akĩmaarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo Wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya.